tene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mwĩnogamĩte Ngai tũrũthiĩ. Angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenya
ikugana gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka
thĩ gwĩ thayũ menya Mwathwa nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Onokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Tonya
tena kama wewe. Hakuchakuweko wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe.
call you Ebenezer. We call you Adonai. Thank you for your love. Thank you for your mercies. Thank you, God, for your provision. Thank you for the gift of life, oh God. Thank you for the gift of the nature of our Father. Thank you for everything, God, that you have done unto us. This morning at this day, Jehovah Lord, we are humbled before you this morning as we glorify you, Jehovah Father, as we adore your name, oh Lord. We lift our hands upon you. We lift our hands up, oh God, as we worship you this morning. We lift our hands up unto you, God, as we worship your name. Thank you, Jehovah Father. Thank you, El Shaddai. Thank you, Jehovah Nissi. El Shaddai is your name. Jehovah Nissi, your name. You are our salvation. You are our salvation. We worship you, God. We call upon your favor. We call upon your grace, oh God. We call upon your mercies, oh Father. Oh Jehovah God, may you forgive us our sins, oh God. We are not righteous before you, Father, but we call upon your mercies, oh Lord. Have mercy upon our lives. Have mercy upon our souls. In the mighty name of Jesus. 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 Oh God, do not hide your face from us. Do not turn away from us, oh God. May you listen unto our prayers. May you listen unto our pleadings, oh God. Oh Jehovah mercy, Jehovah God, no mercies, oh Father. We call upon that mercy. We call upon that mercy in the mighty name of Jesus. May you wash our sins away in the name of Jesus. May you listen unto our pleadings, oh God, this morning. Because alone, Jehovah Father, we depend on you. We depend upon you, God. We depend on you, Jehovah Father. May you speak, Jehovah God. We are listening, Father. We are here this morning, God. We are expecting you, God. We have no other God beside you. We have no other God beside you, Ebenezer. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way in our lives, Jehovah God. Have your way, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
nigetha ngumenye ninyonete ũrĩa wĩkaga barataku ũmaithũragĩra ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio
kumenye tiaro sia ire ukolegeire igera kumenye inyonete oria wika aratatu mahidoragi idoma kumenye tiaro asia asionira igoro yama ondo pade ingai wikaga magegania wiurite ina anikihongoro yako iyuire gikeno ikumenya ni nawe wi mundu indiria Israeli manyitito migwate ayama manyitite mameraga tuinere inyembo iria wainagira ngai wanyu indiria mwariore mutukenie indiria Israeli manyitito migwate ayama manyitite mameraga tuinere inyembo iria wainagira ngai wanyu indiria mwariore mutukenie Kai mutai Kai wito motivo ema Kai mutai uriatari emosia Kai wito rigongona moyo wahota tia kumuigera Kai mutai Kai wito motivo ema Kai mutai uriatari emosia Kai wito rigongona tia kumuigera tuingo emosia Ngai wito twacinaga tugitwara magongo na majino mbele yake tugikũngũyagĩra nĩkũmenya kumuigera twingongo emosia Ngai wito twacinaga tugitwara magongo na majino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩkũmenya Kai wito motivo ema Kai mutai orientari emosia Ngai
cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra Ngai mũtoi, Ngai mũtoi, Ngai witũ mũtimũima, Ngai mũtoi ũrĩa cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ mũno, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mwega, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ ndagũtĩĩa, Yesu ndagũtĩĩa, twagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. We wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo mũno. Irĩndĩ ciothe cia thĩ mũthamaki mũnene, indo ciothe iria wombire mũthamaki cinamagĩrĩra mbere yaku gũgũthathaiya. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twathengerera mbere yaku. We Ngai wĩihũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai wĩihũirwo nĩ ũtugi. Twanyiha mbere yaku Ngai witũ tũgĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria. Twahoya kũrekerwo meka na mahĩtia mothe mũthamaki wa athamaki, nĩ ũndũ Ngai witũ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩtwĩkĩte maũndũ magakũrakaria mũthamaki mũnene, nĩtwarĩtie ciugo mũthamaki mũnene igakũrakaria, ona nĩtwĩkĩte maũndũ mũthamaki mũnene na magakũiria ngoro. No nĩtwagũthaitha mũno, twĩnyihĩtie mũno mbere-inĩ yaku Ngai. We waiguire tho ũkĩruta Jesũ mũrũguo agĩtuĩka igongona agĩthĩnjwo nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ. Nĩtwagũthaitha mũthamaki wa athamaki, we wĩiguanagĩra tha na rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũthaitha kũgerera thakame ya Jesũ mũrũguo, thambia ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke kũna maitho-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Thikĩrĩria gũthaithana gwitũ Ngai, nĩtwagũthaitha. Thikĩrĩria mathaithana maitũ Ngai, nĩtwagũthaitha. Gũcothereria maithori marauma ngoro-inĩ citũ na maithori marĩa marauma maitho-inĩ maitũ mũthamaki mũnene. Twĩhaha Ngai witũ nĩ ũndũ nĩtũkwendete, twĩhaha
Twĩyane ũndũ nĩ twĩrirĩirie gũcama wega waku, twĩyane ũndũ nĩ twĩrirĩirie gũcemania nawe. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twĩ muoyo thikĩrĩria mathaithana maitũ. Ngoro iria mũthamaki mũnene igũbataire, ĩtĩkĩra kwĩyonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa makũnyoteire ĩtĩkĩre kũmanyotora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Twaũre mĩrigo ĩrĩa tũngĩkorwo tũtitikithĩtio, tondũ we wĩ Ngai mũnene na mũiguano. We wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we wĩ Ngai mũnene na mũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ twagũthaitha nĩgetha ũtũigue. Nĩ twagũthaitha mũthamaki wa athamaki, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mathaithana maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aranĩria hamwe na ithuĩ, aranĩria na ithuĩ mũthamaki mũnene. Nĩ tũtegete matũ maitũ na kũrĩ we, nĩgetha mũthamaki mũnene ũtũigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wega waku nĩ ũke, ũtugi waku nĩ ũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai.
Tukihoya gwetekera kare wa Mungu Mwana hinya wothe. Tukihoya kuigua rwathani wa Jehova Jireh. Rikandera na masikiri bila makaya. Jehova we muthingu, uri mwihokeku, uri muiguana, uri kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe Mũrungu Mwana hinya wothe. Tũigue tha Jehova Jireh. Ĩtĩkĩra gũtũũrana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani. Nĩwe twĩrirĩirie na nĩwe twĩthuurĩire na tũkĩamũrĩra Baba. Gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhotani witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ Mwathani witũ. Nĩ twathengerera mbere-inĩ ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Baba. Rũciinĩ rũrũ rwega na mũthenya mwega ũtũhete Mwathani. Wĩ ũtũgomithanĩtie nyũmba-inĩ ĩno yaku wĩtanĩtio na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩwe twatũũgĩria mũno Jehova Mũrungu Mwene hinya wothe. Nĩwe twambararia mũno Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩwe twatũũgĩria rĩĩtwa rĩaku. Nĩwe twambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩwe twananagia rĩĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Ngai ũngĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. Amũkĩra ngatho, ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩĩo ciothe nĩ ciaku Mũrungu Mwene hinya wothe. Nĩ twahoya hinya mwerũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, wa gũgũtungatĩra we wiki Ngai witũ, wa gũkũgooca we wiki Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩwe twahoya gwĩkĩrwo hinya mwerũ nĩwe Baba. Nĩwe twahoya gũtungatĩrwo nĩ hinya waku. Nĩwe twahoya gũtungatĩrwo nĩ ũthamaki waku Baba. Nĩwe twahoya gũtũũranĩrio nĩwe Mũrungu Mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtwamũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe mawĩiga na mawaganu maitũ. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Nĩ twahoya gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki waku Jehova Jireh. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaneana ũtungata ũyũ na kũrĩ we Baba. Ngĩambararia kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathi wakwa Ngai wakwa na kũrĩ we. Ithe ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ũrũĩrĩra na ũhotanĩra nĩ tondũ nĩ waku. Arĩa marĩ ũru na wĩra ũyũ Mwathani nĩo moĩ Baba. Ndaneana ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndaneana ũtungata ũyũ na kũrĩ we Mwathani, na kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathi wakwa Ngai wakwa gĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩwe ũthuurĩte wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wamũrĩte kĩgongona gĩkĩ Baba, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ Mwathani, nĩũĩ nĩkĩo ũgũkũgooca Baba. Nĩũĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani harĩa kiumĩte mũthamaki ũrĩ tha. Tũũra ũkĩmenyereire nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũũra ũkĩgitĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũũra ũhotanĩire wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũũra ũririkanĩte kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndũkanareke wĩra ũyũ Mwathani wagĩrwo kĩene nĩ ago na aragũri, wagĩrwo kĩene nĩ ahoya mĩhianano. Tũũra wĩgocithĩtie kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani. We wĩamũrĩire wĩra ũyũ Mwathani, we wĩamũrĩire ũtungata ũyũ Baba. Tũũra ũmenyereire na tũũra ũgitĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ twĩ ciana ciaku na twĩra moko maku. Twĩ gũkũ mũthenya ũyũ Mwathi wakwa Ngai wakwa, tũgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku, tũkĩneneia rĩĩtwa rĩaku, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku. Tũkiuga wĩ Ngai gĩkeno gitũ, tũkiuga wĩ Ngai ũhonokio witũ, tũkiuga wĩ Ngai hinya witũ, tũkiuga wĩ Ngai ũteithio witũ. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire, we nĩwe twĩhokete, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe tũgũtũũra tũtũũgĩrĩtie Mũrungu Mwene hinya wothe. Wĩ Ngai mahinda-inĩ marĩa mothe. Honokia kĩrĩndĩ gĩaku, honokia kĩgongona gĩaku, honokia wĩra ũyũ Mwathani. Ũtooranĩrie kũrĩa oya mĩhianano, ũtigithũkanie na ago na aragũri. Arĩa marĩ ũũru na wĩra ũyũ matiĩkinyanĩrie mĩbango yao ndĩkinyanĩra, methugunda mao matiĩkinyanĩra. Arĩa mabangagĩra wĩra waku ũũru Mwathani, tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩtigithũkanĩtie na oiothe a Saitani, twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri, twĩtigithũkanĩtie na andũ othe mathiaga ũthamaki-inĩ wa ndũma. Tũkiuga tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Jesũ Kristo nĩguo ũrathamaka nyũmba-inĩ ĩno. Kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu na kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra arĩ we Jehova Jireh, ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra arĩ we Ngai witũ, we ũhonio witũ, we ũhotani witũ, we thayũ witũ. Nĩwe tuonia hinya waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũtũthamakĩre arĩ guo wiki, ũtũtungatĩre arĩ guo wiki. Tũreganĩte na roho wothe wa confusion, tũreganĩte na roho wothe wa ndire, tũkaregana na roho wothe wa gũthatia wĩra waku na ũtungata waku. Tũkiuga ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na ũru wothe wa Saitani, twaregana na mĩbango yothe ya mũcukani. Tũkiuga Saitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrona ũragũri ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Jehova Jireh, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai we muoyo, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Jesũ Kristo, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa ũthamaki wa Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa gũtungatĩra Ngai we muoyo, kĩgongona gĩkĩ kĩaragia wega wa Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩaragia ũnene wa Ngai, kĩgongona gĩkĩ hunjagia kuuma Jesũ Kristo. Tũtirĩ gũkũ tũhunjia ũhoro ũrĩa ũtagĩrĩire, twĩ gũkũ nĩguo twarie kiugo kĩa Ngai, twĩ gũkũ nĩguo twarie ũnene wa Ngai, twĩ gũkũ nĩguo tũhunjia kuuma Jesũ Kristo matũũra-inĩ mothe, bũrũri-inĩ ona thĩ ĩno yothe. Tũteithĩtio nĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, tũhotithĩtio nĩ Ngai witũ, owe Ngai wa ũhonokio witũ, owe mũtũkũũri, owe mũtũhe hinya, owe mũtũmenyereri. Ti kwagĩrĩra gwitũ, ti hinya witũ, na hĩndĩ nĩ tha cia Ngai witũ iria itũũraga irĩ igũrũ ritũ. Nĩtũkinyithĩtie nginya haha tũkinyĩte, nĩtuonete mawĩko maku Ngai, nĩtuonete ũnene waku, nĩtuonete ũtũũrania waku, nĩtuonete ũrĩ wa mwana witũ. Tũtirĩ tuona ũtũtiganĩirie Mwathani, ona rĩrĩa kwana ritũ wa Baba, nĩũkaga ũgatũhatũra Mwathani, nĩũkaga ũgũtũteithia Mwathani. Nĩtuonete ũrĩ wa mwana witũ, nĩtuonete ũrĩ hinya witũ, nĩtuonete ũrĩ ũhotani witũ. Nĩtwahoya Mũrungu mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra gũtũũranaga mwene ithuĩ mahinda marĩ mothe, gũtũũra tũmetereire nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtũũra tũhete hinya waku Ngai wa gũkũgoca na wa gũtungatĩra Mwathani. Twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ona tũrĩ matũũra-inĩ Baba, reke twaragie ngumo yaku Mwathani kũrĩ andũ aku othe Mwathani, handũ hothe thĩ ĩno yaku ĩrĩ Mwathani, handũ hothe thĩ ĩno yarũma Baba, reke twarie ngumo yaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũthuurĩte ũgatwamũra na ũgatũgomithania nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩguo tũhunjie ngumo yaku Baba. Twĩrirĩrie kũgoca rĩĩtwa rĩaku, twĩrirĩrie kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Ĩkĩra magũrũ maitũ hinya, ĩkĩra mĩrĩro itũ hinya Mwathani, nĩguo yarie kiugo gĩaku. Tũtigithũkanie na nyũmba citũ, tũtigithũkanie na kũrĩa tũciarĩirwo, tũtigithũkanie na kũrĩa twanakorwo Baba. Rĩrĩa twanakorwo ũũru-inĩ Mwathani, wanoka ũgatũthara ũũru-inĩ. Rĩrĩa twanakorwo ũgwati-inĩ Mwathani, wanoka ũgatũthara Mwathani, ũgatũhitha Baba. Ndũrĩ watũkithĩra ũthiũ waku Mwathani, we ũtũtiragĩra ũthiũ waku Mwathani, we ũtũtiragĩra gĩthithi gĩaku Mwathani. We nĩwe twĩamũrĩire, we nĩwe twĩthuurĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhonokio witũ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Archbishop John Gĩthirĩ e guoko-inĩ gwaku, nĩ ndungatĩire ngombe ya wĩra waku, rĩrĩa ũmũthuurĩte na ũkamwamũra Baba, nĩ tondũ wa wĩra na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Tũramũrũrĩire mbara ciake ciothe Mwathani, tũramũhotanĩire hamwe na nyũmba yake Baba. Ndũkanareke one ũũru Mwathani, ndũkanareke ũũru wothe Mwathani ũngĩthugunda igũrũ rĩake Baba, ũkinyanĩre Mwathani. Ũrothacagia mĩbango yothe ya thũ ciake, ũrothacagia mĩbango yothe ya mũcukani ĩrĩa angĩkorwo agĩbangĩra nĩ tondũ wake Mwathani. Ũrothacia mĩbango yothe ya Saitani ĩrĩa yothe angĩkorwo agĩthugundwo nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani. Ũrohaganagia magongona mothe marutĩtwo nyũmba-inĩ cia goro na aragũri nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Mwathani. Ũrothacia magongona mao, ũroharagania magongona mao. We wamũrĩte ndungata ĩno yaku Baba nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani, na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Tũramũmenyereire Mwathani nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno mwĩhokeire Mwathani, nĩwe mwĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe mwĩhokeire ndungata ici ciaku Baba. Me guoko-inĩ gwaku Ngai, othe nĩ aku Baba, na othe nĩ wĩra wa moko maku Jehova. Ĩtĩkĩra gũtũũrana hamwe na ndungata ĩno yaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmũhe hinya mwerũ umanĩte na kũrĩ we, mũhe gũtooria, mũhe gwĩtĩkĩrĩka, mũhe thayũ wa ngoro na wa meciria, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twagwĩtĩria financial breakthrough thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake Mwathani, ndakanage Baba.
Baba gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ona cia mabataro make Mwathani reke ndakanarwo nĩ hinya Mwathani reke ndakanage thayũ Baba thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo twagwĩtĩria Baba ũroge igũrũ rĩa ndungata yaku Mwathani ũroge igũrũ rĩake igũrũ rĩa mũciĩ wake mũcokanĩrĩrie Baba hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao Mwathani muoya gwĩtĩkĩrĩka muoya gũtooria Baba mũiguĩre tha na mũririkanĩre tondũ nĩ ndungata yaku nĩ ngombe ya wĩra waku we wamũraga andũ aku Baba we athuraga andũ aku Mwathani nĩ wamũthurĩte na ũkamwamũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani tũramũmenyereire no tũramũrĩithĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai tũramũgitĩrĩte na ũgitĩri waku no tũramũhotanĩra na ũhotani waku Jehova guoko-inĩ gwaku na nĩ ndungata yaku na nĩ ngombe ya wĩra waku Mwathi wakwa Ngai wakwa kĩrathimo gĩaku kĩroge igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku wega na ũtugi waku na tha ciaku iroge igũrũ rĩake hinya waku na ũnene waku na ũtonania waku iroge igũrũ rĩake mũtira na gĩthithi gĩaku gĩa athani mũririkane hamwe na mũciĩ wake mũririkane na mũtũũrĩre wake mũririkane wĩra ũrĩa na kũrutĩra Mwathani ũtungata ũyũ Mwathani nginya ũguo ũkinyithĩtie Baba nĩ hinya na ũhoti waku Ngai nĩ tha ciaku nĩ ũtugi waku nĩ ũhotani waku hinya waku ũroge igũrũ rĩa kanitha waku ũtonania waku ũroge igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani hamwe na arĩa marĩ aku Ngai arĩa wamũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku arĩa ũthurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani me guoko-inĩ gwaku aya matikũnũrwo nĩ Saitani aya matikũhuka matigũthira nĩ megũtũũra nĩguo mahage mawĩko maku Ngai nĩguo mamararie rĩĩtwa rĩaku nĩguo magocirie rĩĩtwa rĩaku tũramamenyereire no magitĩre tũramahotanĩire Mwathani arĩa mendaga gwĩka andũ aku ũũru gũtirĩ mĩbango yao gũkinyanĩra Mwathani ũrohitha arĩa marĩ aku Ngai ũromagitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ũromahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ũratigithũkania kĩgongona gĩkĩ Mwathani na arĩa metuaga nĩ arĩ na arĩa ithe witũ Mwathani na tio Mwathani mokaga gũkũ Mwathani marĩ na hinda na njenda thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ Mwathani na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani tũreganĩte na roho wothe wa wara tũreganĩte na roho wothe wa maheni tũkaregana na roho wothe wa kwĩyambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkiuga ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene na twĩga rĩaku Ngai na twĩ wĩra wa moko maku twĩ ciana ciaku Baba we nĩ watũĩra marĩĩtwa maitũ we nĩ ũĩ mawĩia na mawaganu maitũ we nĩ ũĩ kũrĩa tũrutĩte Baba we nĩ ũĩ mbara iria wanatũhotanĩra Mwathani tũngĩgakinya haha tũkinyĩte Baba-rĩ nĩ hinya waku Ngai nĩ tha ciaku nĩ ũtugi waku nĩ hinya waku nĩ ũnene waku na nĩ ũhotani waku Mwathani nĩ thengio na tondũ nĩ ũtũhonoketie nĩ thengio na tondũ nĩ ũtũtharĩte ũũru-inĩ ũgatũthara mehia-inĩ ũgatũthara mawaganu-inĩ na ũgatũgomithania nyũmba-inĩ yaku Baba nĩguo tũgocirie rĩĩtwa rĩaku twahaya kwamũrwo nĩwe twahaya gũtooranĩrio nĩwe twahaya gũtungatĩrwo nĩwe na twahaya gũtũũrio na wĩra waku na njĩra ciaku matukũ-inĩ mothe mamwe gwitũ Mwathani Wega
tunasema ni asante kwa wema wako Bwana. Dear Lord, we say thank you for your goodness and your mercies, my God. Kufika hapa tumefika ni wewe Bwana. Hata mahali tulitoka Bwana ni wewe Bwana. Siku ya leo iko mikononi mwako Bwana. Tunakuabudu na tunasema ni asante Bwana. We worship and glorify your name. We do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's give the Lord a clap. Bwana asifiwe sana. So kabla nialike Pastor Wainaina, ningependa utuchezee beat kidogo ya Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Beat peke yake. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu Adogiri nyingi mona
nduma ĩngĩũka thĩinĩ wa kĩgongona. Twahoya ũtwehererie nduma ĩngĩũka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twahoya ũtwehererie nduma ĩngĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuikare thĩ. Ha marĩtwa nĩ Pastor Wainaina, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũhotithia gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na kũhotithia kũrũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ mahinda maya na ndagĩka ĩno. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũririkana wega atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aratũmirwo kwĩ mũturi wa nyũngũ. Araikũrũka handũ kĩanda-inĩ arakora Jeremia agĩtura nyũngũ, na arona nyũngũ ĩyo yathi kũrĩkĩrĩra ĩgakorwo nĩ ikarĩte ũrĩa atarenda, akamĩũmbũra rĩngĩ, akamĩamba rĩngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrera Ngai anyũmbe rĩngĩ ta ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, kũrĩa kuona maũndũ makwa matiũmbĩkĩte wega, atuĩke wa kũmomba werũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mawĩra-inĩ makwa na maku kũrĩa twĩtongoretie tũkaga kuona hinya wa Ngai, tũkĩomba mawĩra maitũ hihi na mĩcirĩrie itũ, tũrahoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ atuĩke wa kũmomba werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwoguo ndĩna hinya wa Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ ũhoro wa gũthiĩ rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia, na kwoguo nĩ rũgendo tũrabatara tũmanĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũu. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Jakubu nĩ gĩthũngũ nĩ James, na tũgũthoma o mĩraini ĩrĩ tu nĩgetha he brother Ndiritu microphone, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũtungatĩra. Rwĩmbo rũu mwaigua twaina gwatiai matawa manyu, nĩ tũrabatara tũkorwo tũgwatĩtie matawa maitũ mahinda me mothe, nĩ tondũ ona gũka kwa Kristo wa Ngai tũtingĩmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Kwoguo nĩ tũrabatara matawa maitũ makorwo makanĩte, na nĩgetha mũrũ wa Ngai agĩcoka tũtikanatuĩke a gũtiganĩrio. Rĩu ningĩ ũhoro-inĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ mũno, andũ angĩ mohetwo. Nĩ tũrabatara tũgwatie matawa maitũ nĩgetha ona tũhote kũmona kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩguo tũikare tũiguĩte mũno, na nĩgetha nake Ngai one handũ ha kwaranĩria na ithuĩ ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ona nduma yoka nĩ tũrabatara kwarĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũririkana hĩndĩ twathiĩte kĩrĩma-inĩ na tũkĩambata kĩrĩma ta mathaa matatũ, na twakinya kũu twakinyire ta thaa 4 cia ũtukũ. Kwoguo nĩ twaurĩirwo mũno, ona ibiriti iria twakuĩte twakinya kũu itingĩakanire. Kwoguo twathire tũgĩkoma ona nduma, na nĩ twanogete mũno tũgĩgĩkoma. No twakoma Ngai ndagire gũtwarĩria ũtukũ ũcio nĩ tondũ matawa maitũ marĩ on, matawa maitũ nĩ makanĩte, na ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩtũkinyĩra ona kwĩ nduma. Kwoguo nĩ tũrabatara matawa maitũ makorwo meoni mũno, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Kristo wa Ngai egũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ tũgakorwo tũiguĩte. Thĩinĩ wa Jakubu 5 namba cia magũrũ-inĩ 1377 nĩrĩo ibuku rĩa James. Atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia akahonokia roho wa mũndũ ũcio, ndakae gũkua na ahumbĩre mehia maingĩ. Tũrerwo ibuku-inĩ rĩa Jakubu, mũndũ ũrĩa ũkahota kũgarũra mũndũ, na nĩkĩo ndĩrauga tũikare thĩinĩ wa ũtheri, tũikare tũiguĩte, nĩ tondũ andũ aya mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wake nĩ andũ arĩa hihi matiganire na ũhonokio magĩcoka na thutha, nĩ andũ arĩa hihi ona matarĩ mamenya Kristo, na tũrerwo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhunjĩria mũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩarĩria mũndũ ũcio na atigane na waganu wake, ũndũ ũcio nĩ ũtugi mũnene mũno mbere-inĩ ya Ngai. Na nĩ ndĩrona niĩ nawe rĩngĩ twanahĩngwo twanahĩngana, tũgakorwo tũhana ta mũndũ ũyũ
ũrario thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Jakubu 5, na nĩkĩo nĩ tũrabatara niĩ nawe tũikare matawa maitũ meoni nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩ tũrabatara gũikara tũiguĩte mũno. Reke ithome ĩyo rĩngĩ ĩno 5:19, atĩrĩrĩ ariũ a baba, na ibuku rĩrĩ rĩkĩandĩkwo nĩ mũndũ ũgwetwo Jakubu, nĩ ta gũthaitha thaithaga andũ. Nĩ akoragwo ndarĩ na command, akoragwo agĩthaitha andũ nĩ tondũ wa ũhonokio. Andũ aya nĩ amwe marĩ na Kristo, nĩ mamuonire akĩhunjia, nĩ monire agĩkua, kwoguo nĩ amenyete ũhoro wa mũtharaba wega. Nĩ gũthaitha athaithaga andũ. Atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, atĩ gũgĩkorwo niĩ nawe nĩ tũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ tũhĩtanĩtie na Ngai, nĩ tũhĩtanĩtie na Kristo, ona Roho Mũtheru tũtimũkenetie, ũhoro ũcio nĩguo ũrario rũcinĩ ruo mũthĩ, nĩ niĩ nawe tũrarĩrio, na mũndũ ũngĩ amũgarũre. Kwoguo tũrabatara kũgarũrwo nĩ maandĩko, ngĩmaria ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, na nĩgetha harĩa tũhĩtĩtie tũgarũrĩre. Angĩkorwo nĩ tũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũiguĩra tha. Menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia akahonokia roho wa mũndũ ũcio ndakae gũkua. Kwoguo maandĩko marauga hĩndĩ ĩrĩa tũranyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ kũhonokia tũrahonokia mĩoyo, nĩgetha tũtikanatuĩke a gũkua. Gĩkuũ to gĩkĩ gĩa gwĩkĩrwo mbĩrĩra ũgaikĩrio tĩri, nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩa muoyo ũyũ. Kwoguo nĩ tũrabatara tũnyitanĩrĩre mũno na humbĩre mehia maingĩ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twahunjanĩria, hĩndĩ ĩrĩa twagarũra mĩoyo ya andũ yarũmĩrĩra Kristo, nĩ kũrĩ na mehia maingĩ twatuĩka a kũhumbĩra. Kwoguo tũraringĩrio nĩ maandĩko tũgĩe na ngwatanĩro njega na nũmu, na nĩgetha tũtuĩke a kũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩre andũ aingĩ, tũgarũre mĩoyo mĩingĩ nĩgetha ĩkona muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwoguo nĩ ngũtĩĩa Ngai na ngamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega, nĩ tondũ ona wa gũtũrehe gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũine kĩbungo kĩa mbere ngĩikara thĩ na chorus, na nĩgetha he mũndũ ũcio ũngĩ tũraina nĩgetha Kristo wa Ngai atherie rĩera, na nĩgetha ona rangi ũcio ndũgakĩ affect andũ. Kwoguo Ngai nĩ akũhota gũtheria rĩera rĩu tũina kĩbungo kĩu. Watiai tũikaire othe. Watiai ma tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, mwathani akuĩ gũka, matawa nĩ magwa kiugo ciake. Amen. Jesu akumio kanitha kono ikare thĩ hanini. Haleluya. Jesu akumio. Amen. Amen. Mwena thayũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ona nĩ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, ngamũkena na ngamũgoca mũno. Bwana wetu apewe sifa sana. Amen. Haleluya. Mawĩko ma Ngai. Tarora Ngai witũ ũrĩa twendete. Bwana apewe sifa. Atĩ nĩ ithuĩ tũrahihia. Bwana apewe sifa. Nĩ ithuĩ tũtathiĩte mbĩrĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tũtarũmithĩtio baba. Nĩ ithuĩ tũtacurĩtio thibitarĩ-inĩ matanda-inĩ macio. Bwana apewe sifa. Ngai witũ agatwĩhokera mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atwĩkaga maũndũ manene. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nĩ Ngai witũ ũtwĩkaga maũndũ manene. Haleluya. Ngũciragia ngona arata akwa ndendete mũno, ngeciria ngaririkana nginya andũ aitũ, ngaririkana nginya andũ
ndamoi gacoka ngakora matiri ho agigakora me moshari marumithitio baba agime mathibitari-ini ngamenya niyo na ti uria ndi mwega nitha no tugi wa Ngai. Bwana apewe sifa. Nitha no tugi wa Ngai mwari wa ithe witu muru wa ithe witu gukorwo wi hau. Bwana apewe sifa. Nitha tu Ngai witu atuiguagira ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rihurirwo makofi na rikorwo no umenye nitha Ngai witu akuiguagira nitha Ngai witu akuiguagira ukaga gucemania na mitino yo cemanagia na andu. Bwana apewe sifa. Ukaga guikorokio mbirira-ini. Hallelujah. Ukaga ukomio fridge-ini. Amen. Ni Ngai witu tuiguagira tha. Ngai witu ni atwika maundu manene. Ni ndaigua kwenyiheria Ngai uyu na kumwambararia muno. Bwana apewe sifa. Ndamenya niwe tu tiga ni Ngai. Bwana apewe sifa. Ona ti thirikari ino ya Kenya ni Ngai tu. Bwana apewe sifa. Ni Ngai witu ututeithagia muru na mware wa ithe witu. Tiga ni Ngai tugiana hoteka. Bwana apewe sifa. Matiga ni Ngai tugiana noga nginya guka kigongona-ini giki. No tondu uria Ngai witu atwikaga maundu ma utugi. No tondu wa Ngai witu ni mutana. Masaka ya ithatu twendi ananagia kaunga ati tiga ni mitugire ya Jehova tugire kuninwo. Bwana apewe sifa. Jeremia akiareria andu acio masakaya akimera tiga ni mitugire tu ya Jehova ithu tugire kuninwo. Bwana apewe sifa. Mwana ithu tugire kuninwo. Ona ithu tutingire kuo. Ngai witu ni atwendete. Ngai witu ni atuteithitie na njira nyingi na ikerna na ni aturugitie ikero nyingi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno. Ritwa ria Ngai witu rirotura tene na tene. Mani atuteithagia na agatuteithia na gikiro kinene muno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mwathani witu Jesu arogocwo muno. Ni akorohe undu ndiriragiria ni ngonekana tu thamaki wa matu-ini. Amen. Ako kwendu ndiurutanagiria muno na ngahoya Ngai. Bwana apewe sifa. Magonekana o thamaki-ini wa Ngai. Hallelujah. Ku Jesu athire guthondeka miaka iyo yothe. Hallelujah. Higo akihana atia. Amen. Ni gwedo nyotere ihoya riu ria kwira Ngai ugonekana tu uthamaki-ini waku. Bwana apewe sifa. Jesu akumio. Kanitha mwathani agocwo. Jesu agathwo. Jesu ahurirwo ruhi. Uthamaki-ini wa Ngai. Bwana apewe sifa. Uthamaki-ini wa Ngai. Hallelujah. Uthamaki wa Ngai. Sio niguo ndu ndiriragiria muno. Bwana apewe sifa. Gonekana uthamaki-ini wa Ngai. Hallelujah. Aria maneririria uthamaki-ini wa Ngai matire mana hotwo ni maundu ma guku thi. Biblia iradirikanagia thiini wa Daniel 3 uhoro wa arume acio 3 Shadraka, Meshaki na Abednego. Hindi ria muthamaki Nebukadinezaro athondekire muhianano makirwo mauhoyage na akiathana andu othe mahoyage muhianano ucio. No Shadraka na Meshaki na Abednego maririkana uthamaki wa Ngai. Matiga na kuinamirira muhianano ucio. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Bwana apewe sifa. Magitwirwo itwiro ria rito muno na itwiro ria riri na ruo ruingi muno tondu ni itwiro maikio icua-ini icua ria mwaki. Bwana apewe sifa. Na tondu wa mang'uri ma muthamaki akiuga wongererwo maita 7 mwaki ucio wongererwo maukuru wa kane muno. Bwana apewe sifa. Manyitwo maikio ho. No tondu Shadraka, Meshaki na Abednego marugamite
maria nama no thigu maririkanite uthamaki wa Ngai. Makira muthamaki aha ona wongerera ithuĩ tũtingĩinamirĩra mũhianano waku. Bwana apewe sifa. Ona twaga kuhonokio, ona twaga kuhonokio tũtikũinamirĩra mũhianano ũyũ waku. Bwana apewe sifa. Nikaba tuhera kwa mwaki-inĩ no tũtikũinamirĩra. Mwathani Jesu arogocwo muno. Maririkanite uthamaki wa igũrũ kakoragwo hana atia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Biblia inajira ati manyitirwo hamwe na mafurana mao iremba na nguo ciao ndaihu makinyitwo magĩikio thĩinĩ wa mwaki ũrĩa. Haleluya. No tondũ nĩ matuĩte itua rĩega. Haleluya. Maririkanĩte ũthamaki wa igũrũ matiahĩire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Ũthamaki wa igũrũ nĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Haleluya. Ũthamaki wa igũrũ nĩ mwega. Bwana apewe sifa. Uthamaki wa igũrũ nĩ mwega. Ũrahingũrĩirwo tu hanini. Mũndũ ũretagwo Stefano ahũrĩtwo na mahiga arona igũrũ rĩa hingũka hanini. Bwana apewe sifa. Oiga nĩ moherwo mama ti ũrĩa mareka nĩ moherwo tondũ nĩ ona uthamaki wa igũrũ. Wĩriragĩria uthamaki wa igũrũ. Bwana Mwathani agocwo kanitha. Haleluya. Uthamaki wa igũrũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ti kindu kiega tawe nie tukonekana uthamaki-inĩ wa igũrũ. Mwathani Jesu arogocwo muno. Tukonekana tuigue ikiugo ndagĩka igĩrĩ tuigue uthamaki wa igũrũ. Haleluya. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Mathayo nĩ ibuku rĩa mbere kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Mathayo na Mathayo nĩ 13. Matthew 13 verse 24. Mathayo 13:24. Uthamaki wa igũrũ. Haleluya. Uthamaki wa igũrũ uheanagwo nginya na ngerekano. Bwana apewe sifa. Uthamaki wa igũrũ. Amen. Twakinya hau taigua ikiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga thĩinĩ wa Matthew chapter number 13 verse 24. Iroiga atĩrĩrĩ, nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, uthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Haleluya. Uthamaki wa igũrũ. Uthamaki wa igũrũ atĩ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ ĩrĩa njega mũgũnda-inĩ wake. Igũrũ nĩ gũthaka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndakũringĩrĩria nĩgetha ũtamani wĩrirĩrie. Bwana apewe sifa. Amen. Igũrũ nĩ kwega. Haleluya. Igũrũ nĩ kwega. Atĩ nĩ kũrahananio na mũndũ wahandire mũgũnda wake mbeũ ĩrĩa njega piũ. Amen. Bwana apewe sifa. Tathi na mbere ũigue hau ũguo 25 roiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa kana twanjie 24 rĩngĩ, nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, uthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ o narĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Bwana apewe sifa. Haleluya. Uthamaki wa igũrũ. Uthamaki wa igũrũ wĩ thũ nyingĩ. Bwana apewe sifa. Mũcukani ndendaga. Haleluya. Mũcukani ndendaga ũkagaya uthamaki wa igũrũ. Mũcukani ndendaga ũkonekana uthamaki-inĩ wa igũrũ. Bwana apewe sifa. Biblia yoiga atĩa? Atĩ mũndũ ũyũ ahandire mbeũ ĩrĩa njega biũ mũgũnda-inĩ wake. Haleluya. Nake ũrĩa mũũru agĩũka akĩhanda itindiĩ.
magugu, weeds. Agĩũka akĩhanda itindi kũu mũgũnda ũcio wahandĩtwo mbeũ ĩrĩa njega mũno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nĩ ngerekano Jesu mũrũ wa Ngai araheana ĩkoniĩ ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa matu-inĩ, ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria, ũthamaki ũrĩa twetagĩrĩra. Bwana apewe sifa. Tini ta mũndũ wahandire mbeũ ĩrĩa njega mũno mũgũnda wake. Hallelujah. Nake ũrĩa mũũru agĩũka akĩhanda itindi. Mũndũ ũyũ wahandĩte mbeũ ĩno njega rĩ, nĩ ahandire kana arutire wĩra ũcio mũthenya. Hallelujah. Arutire wĩra ũyũ mũthenya, ahandire mũgũnda ũyũ wake mbeũ ĩno ĩretwo njega mũno. Hallelujah. Mbeũ ĩno Biblia ĩrauga njega mũno, arutire wĩra ũyũ mũthenya. Na arĩkia kũruta mũthenya, gwakinya ũtukũ agĩthiĩ agĩkoma. Ota ũrĩa andũ othe magĩkaga. Bwana apewe sifa. Kũrutagwo wĩra mũthenya, ũtukũ andũ magathiĩ gũkoma. Hallelujah. Ũguo noguo nake ekire. No Biblia ĩroiga toro ũtukũ thĩ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Though andũ arĩa metendaga tukonekana ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Bwana apewe sifa. Acio marutaga wĩra wao hĩndĩ ĩrĩa andũ metoro. Arĩa matendaga ũkagaya ũthamaki wa igũrũ, acio marutaga wĩra wao rĩrĩa wĩ toro ũtukũ. Bwana apewe sifa. Arĩa mendaga ndukonekane, arĩa mendaga ndukanatorie, arĩa mendaga rĩtwa rĩaku rĩtikanonekane ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ, marutaga wĩra wao ũtukũ. Bwana apewe sifa. Acio nĩo mokaga kũhanda itindi. Hallelujah. Bwana apewe sifa kanisa. Amen. Ũtukũ rĩrĩa mwĩtoro nĩguo nake Shaitani oka kũhanda itindi. Hallelujah. Ũtukũ rĩrĩa wĩ toro, tondũ rĩrũthĩrĩria wone nginya ona mĩrimũ mĩingĩ. Mũndũ atindaga na mwana mwega, no gwakinya ũtukũ marĩa na makoma, ũkaigua mwana rĩu nĩanjia kũhiũha, mwana nĩanjia kũinaina, mwana nĩanjia gũthigina. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kuma nĩakire kũhanda itindi. Hallelujah. Watinde wĩna thayũ, no ũtukũ. Hallelujah. Nĩguo ngomoka kũhanda itindi. Hallelujah. Nĩguo rĩa mũrĩ ũthũ nake. Hallelujah. Mũcukani nake nĩguo okĩrĩte, nĩgetha ndukana kinyanĩre, nĩgetha tume ndukana kinyanĩre kũkona ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ. Bwana apewe sifa. Amen. Ati 25 roiga atia 25. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindi o narĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. 26. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara rĩ, hĩndĩ ĩyo itindi narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindi rĩkiumĩte kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokererie hamwe? Nowe akiuga, aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindi mwarĩmunyanĩria na ngano, rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩngera agethi, ambai mũmunye itindi mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itĩa cia gũcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Maigua ngerekano ĩyo ya mũrũ wa Ngai aheaga andũ aya. Bwana apewe sifa. Amen. Ya mũndũ ũyũ ahandire mbeu ĩrĩa yarĩ njega mũno. Yarĩ ya ngano, tondũ auga nĩ ngano. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nake mũndũ marĩ ũthũ nake agĩũka ũtukũ akĩhanda itindie. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Ni ngerekano Jesu aheanaga. Oguo nginya ona matuko ma tũratũra oguo no oguo kũrĩ. Ũthamaki wa igũrũ ni wa kũgiginyanwo. Bwana apewe sifa. Igũrũ ni kũgiginyanwo. Igũrũ rĩtirathio no ũrĩa wĩ mũraihu mũno kana ũrĩa wĩ mũkuhĩ. Bwana apewe sifa. Igũrũ rĩtirathio ni ũrĩa wĩ mũnoru mũno kana ũrĩa wĩ mũhĩnju mũno. Hallelujah. Igũrũ ni kwĩgiginyana. Hallelujah. Igũrũ ni kũiguanagĩra tha. Hallelujah. Igũrũ ni kwĩnyihagia. Ũthamaki wa igũrũ ni wa kũgiginyanĩrwo. Biblia yugaga atĩ kuma hĩndĩ ya mũndũ ũretagwo Johana Mũbatithania. Bwana apewe sifa. Igũrũ ni kũgiginyanĩrwo. Amen. Ũthamaki wa igũrũ. Ũthamaki ũrĩa niĩ ndĩriragĩria mũno. Bwana apewe sifa. Ũthamaki wa Ngai witũ. Hallelujah. Ni wa kũgiginyanĩrwo mwarĩ wa ithe witũ. Ti kũhũthũ igũrũ, ti kũhũthũ. Ti kũhũthũ. Hĩgwire pastor Aina agĩtwĩra haha atĩ maguta nĩ marongereirwo ĩ. No na tigiti wa gũthiĩ igũrũ na nĩguo gĩkũraihu atĩ ndũrĩ ũrongererwo. Bwana apewe sifa. Amen. Igũrũ ni kũraihu. Igũrũ ni kũraihu. No ngĩmenya Ngai witũ nĩ atwendete. Aikorwo wĩ muoyo na no ũrahuhia. Hallelujah. Ma ndarĩkĩtie nawe. Bwana apewe sifa. Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Uri na wĩra wa kũruta thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Hallelujah. Wa kũgathĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Hallelujah. Oiga ũrĩa ũkamumbũra gũkũ thĩ, onake ũthamaki-inĩ wake nĩ akamumbũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Amen. Ũthamaki wa igũrũ. Ũthamaki ũrĩa ndĩriragĩria mũno. Ũthamaki ũrĩa ndĩrutanagĩria mũno. Bwana apewe sifa. Amen. Ũthamaki wa matu-inĩ. Kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno. Hallelujah. Kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno. Kũu Biblia yugaga atĩ twĩrĩirwo maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo. Hallelujah. Kũu nini kuo ndĩriragĩria mũno. Kũu nĩkuo mũrũ wa Ngai ararutire ngerekano. Aroiga atĩ na mũndũ ũyũ ahandire mũgũnda wake mbeu ĩrĩa njega mũno. Nake ũrĩa mũũru aroka arahanda itindie. Ndũgetĩkĩre mũrĩa mũũru ahande itindie nĩgetha athahie thabarĩ ĩno yaku ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana apewe sifa. Ndũgetĩkĩre ngoro-inĩ yaku kũhandwo itindie. Na rĩhandagwo rĩrĩa mũndũ etoro, rĩrĩa mũndũ atakwĩigua, rĩrĩa waruta wĩra mwega, wathiĩ wa relax, hau nĩ hao mũcukani anjagĩrĩria wĩra wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Ũtukũ, Biblia yoiga ũtukũ, andũ arĩa marĩ ũthũ na mũndũ ũyũ ahandire mbeu ĩno njega nĩguo mokire kũhanda itindie. Hallelujah. Ũguo no taguo ũthamaki wa igũrũ hana. Wakoma nĩ ũkũhandwo itindie brother. Nĩ ũkũhandwo itindie my sister. Tia gũkoma wĩra-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ndiamũre nĩ kũgiginyana. Hallelujah. Wakoma nĩ ũkũhandwo nĩ ngoma itindie. Nĩ ũkũhandwo nĩ mũcukani itindie. Akorwo tu ũkũrũgama ũhoyagĩre mũthuri waku na ciana ciaku ũrũgame. Bwana apewe sifa. Nĩguo ũkũhandwo itindie thĩinĩ wa mũciĩ waku.
Bwana apewe sifa. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Itindie nĩ rĩhandagwo nĩ mũndũ ũrĩa mũrĩ ũthũ nake. Hallelujah. Mũndũ ũyũ ahandire mbeũ ĩrĩa arĩ njega mũno mũgũnda-inĩ wake. No ũtukũ atĩ gũgĩkorwo nginya nĩ kũrokire ũngĩ nake arahanda. Si wakati wa kulala. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kujisikia. Ni matuko marĩa tũrĩ, ni matuko ma ũikara wĩiguĩte. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni matuko ma ũikara wĩiguĩte. Wewe riragĩria ugakorwo kana gũkonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ni matuko ma ũikara wĩiguĩte. La sivyo utapandwa magugu. Bwana apewe sifa. Nikone mati itindia ici nicikuhandwo gwaku. Itindia ici nicikuhandwo muciĩ-inĩ waku. Itindia ici nicikuhandwo wĩra-inĩ waku. Itindia ici nicikuhandwo family-inĩ yanyu. No nĩ ũrũgame na ũcamba. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Uthamaki wa igũrũ. Bwana apewe sifa. Uthamaki wa igũrũ. Idia mwana niguo mũndũ wetagwo Stefano onire igũrũ rĩa hingũka akiuga na niguo hũrĩtwo na mahiga nyuguto akiuga nĩ ndamo mohere tu mohere uguo magwĩka uguo manjĩka mati ũrĩa magwĩkaga mohere tondũ nĩ ona igũrũ nĩ gũthaka no acũnga igũrũ rĩrĩ mani ũkũhandwo itindie. Bwana apewe sifa. Relax. Tafari ĩno ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũkũhandwo itindie. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage nake nĩonirio mathĩna honokia andũ a thĩ na wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma aitwo thakame. Ũkĩrai nĩ mũrũ wa Ngai waitirwo thakame nĩgetha tũkona ũthamaki ũyũ. Bwana apewe sifa. Nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage nake nĩonirio mathĩna honokia andũ othe na wendo mũnene wendo ũgĩtũma thakame. Amen. Hallelujah. We wikarite thĩ ũkĩra twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu na kuna igũrũ tucokerie Ngai ngatho. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuma ihinda rĩrĩa mĩrango ya nyũmba yaku ĩhingũrirwo. O mũndũ mũthĩnjĩri mwega nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wake nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ũrĩa waragia na ũrĩa ũtahotaga kwaria ciothe cionganĩrĩrio Ngai kanitha waku ũkarũgama. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ iheo iria ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aku kwĩrutanĩria mũthĩnjĩri mwega gwĩka wega mũrĩithi mwega. Mbara ĩgatũnyihanyihĩra mũthamaki wa thayũ tũkahotana kĩgongona kĩa ma.
tutihotanaga ni undu uria twina hinya, tuhotanaga ni tondu wa tha ciaku Mwathani. Ni turagucokeria ngatho ta kanitha wa Theophilus Church rucini ruru rwa umuthi. Thengio ni tondu ndunareka roho waku utwagararire Muriithi mwega. Ona riu roho waku no turawuigua thiini witu. Thengio ni tondu ni turaigua presence yaku Muthinjiri mwega. Thengio tondu ni turaigua presence ya uthinjiri waku Muriithi mwega. Na tukamenya uguturutira mawira mega na magiriru kigongona kia matu-ini. Tutirariganirwo muthenya wa umuthi Muthinjiri munene ni wa gutongorio ni atumia. Athuri Ngai ithe witu wa matu-ini ndwarekire ritwa riaku mareke riconorwo Mwathani. Wahuranire mbara kumahitukira Ngai wa Ngai ciothe, na nikio twikuo muthenya wa umuthi. Anake na iretu o uguo noguo wekire kigongona kia matu-ini. Ni watumire kuhotanwo mbara na kanitha waku ukarugama wega Mwathani. Ona hindi ria rari ya ciana kigongona kia matu-ini, mbara yaku ni hotanitwo Muriithi mwega. Mihiriga yothe ni hotanite Ngai ithe witu ni tondu wa hinya waku. Ona riu muthenya wa atumia kigongona kia mucio wa matu-ini, tuwe na tugetikia na tugetikaniria Mwathani ati matikureka mbara ihotanwo Ngai wa Ngai ciothe. Matikureka kanitha waku uhotwo Muriithi mwega, no ni mekureka mbara yaku ihotanwo ya guku thino Mwathani. Matongoretio ni ita ria matu-ini Muthinjiri mwega. Wirutagira wira uria kwenda kigongona kia mucio wa matu-ini. We niwe Muriithi uria mwega utariagira ng'ondu ruru Mwathani. Woinukagia ciothe kigongona ni tondu wa kwenda gwaku. Namo mario kurekereria Ngai ni tumetereire na tukamamukira Mwathani. Tugaguthaitha mahithe thakame-ini ya Jesu Kristo na ruirigo rwega Mwathani. Na iguru ria guo Ngai no miekero rekereirie kuhitukira ndungata yaku Archbishop John Githire Muthinjiri mwega. Twambararia moko maitu na iguru kigongona kia matu-ini, tukiuga Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhewe. Tukiuga Ngai ni wega ni tondu wa gutuma twitanio nake. Tukiuga ni wega Ngai ni tutite uthinjiri Mwathani. Tukiuga ni wega tondu ona mario kurekereria iguru riake no tukumamukira. Kigongona kia matu-ini tuoete moko maitu na iguru. Ona tukiuga Baba witu ni undu wa andu aria manaujugwo ni aria mari uthu na wira waku, makaigua ndeto njuru na magathama kanitha na makanjia gukirira kanitha. Twakaya twi mbere-ini yaku rucini rwa umuthi, tukimetia maundu ria uthamaki-ini waku, nigetha Ngai wa Ngai ciothe moke mone uthinjiri uria urarekereria mweru. Kigongona kia matu-ini marutire wira ariwe Muriithi mwega, tondu ukimamura hatiari na mundu uria uhotomagia cira Mwathani. Ukimamura kigongona kia matu-ini hatiari na amaragia ndeto Mwathani. Nimi ciao ciohigireire kunina na Muriithi mwega, na twaiga ndungata yaku ndikuninwo kigongona kia matu-ini. Ruciaro rwake rutikuninwo kigongona kia matu-ini. Ona aria na ciara na roho matikuninwo kigongona kia matu-ini. Othe Ngai wa Ngai ciothe wana matha amaitiririe maguta Mwathani. Othe wana matha amohorithirie maundu mao Mwathani. Twaiga matikuninwo nene meici no rio Mwathani. Twaiga Ngai wa Ngai ciothe turametana kuri we. Maririkane ta uria werire Daudi kigongona gia thayu, ati ndakanariganirwo ni kuria wamurutire ciugo-ini cia ng'ondu. Oguo noroguo turagutia kigongona kia matu-ini, na andu wa ndungata ciaku cia athuri atumia na anake na iretu aya mahoyaga matekuringiririo Muriithi mwega. O mundu na rita riake tukaririkana na tukahoera wira waku, ona tukahoera ndungata yaku Muthinjiri mwega, tondu ni kwenda twendete muthamaki wa thamaki. Uthamaki waku uturio tuthamakagira, ni kwenda twendete muthamaki wa thayu. Itindia itigatucokie na thutha muthamaki mwega. Ni kwenda twendete ngano ikure na hinya Muriithi mwega, na mameririria ma ngoro citu Ngai umahingagie Mwathani. Thengio ni atungatiri oyanite kigongona-ini giki Mwathani. Ngai wa Ngai ciothe no mage kuoneka wira uria marutaga Muriithi mwega, no ni oe ngoro ciao mambararagia moko kamaigua Mwathani. Athuri a kigongona giki taguo Muthinjiri mwega, mambararagia moko mao kaigua tha Ngai wa Ngai ciothe. Kuuma na muthiro Ngai gukagia na gutura Mwathani. Ona atumia na anake na iretu a kigongona giki Mwathani, mambararagia moko mao na makaririra hitho-ini Mwathani. Wega muingi ukonekana Muthinjiri mwega, ng'aragu iria ibururi-ini ikaga kunyita kanitha waku. Twagutia muno ni tondu wa wira waku,
twakwambararia muno ni tondu wa wega waku twagucokeria ngatho ni gwitikiragia iguru rituhingukire twagutia muno Ngai wa ngai ciothe ana ni metha iria waraga o rucini nyimbo ikainĩka na ikainĩka thĩinĩ witũ ni metha iria waraga mũthĩnjĩri mwega tukeitururira mbere-inĩ yaku nawe ũgatuthikĩrĩria twagucokeria ngatho ni metha iria waraga mũrĩithi mwega ũthĩnjĩri ũkaiguana Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũrĩithi na ng'ondu cikaiguana nĩ twagũtĩa mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagucokeria ngatho mũno ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani hau tũkinyĩte nĩ hinya waku ũyũ ti hinya wa mũndũ mũrĩithi mwega nĩ hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagucokeria ngatho mũno ona nĩ roho waku mũtheru ũrĩa wanarekereria ũgatũmaga maũndũ mekwo na ũũgĩ mũthĩnjĩri mwega kuma na kũndũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kwĩna mĩanya ũũgĩ wa roho waku mũtheru mĩanya wega thingwo nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenya tũkĩithĩrie mũthenya ũngĩ mũthĩnjĩri mwega ogetha tuongerera rũgoco thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩgetha tũkwambararie na Mwathani ogetha tũkũhoe na mana roho Mwathani ogetha Ngai tuone wega waku na ũtugi waku nĩ twagũtĩa nĩ mothe wĩkĩte ona marĩa ũtekĩte nĩ tũĩ atĩ no ũkũmahingia mũrĩithi mwega ihinda na ithaa cikoragwo ci ciaku ndagĩka ya kũrekereria ũhotani waku nĩ ĩmwe Ngai wa ngai ciothe nĩkĩo tũretĩkanĩria tũtingĩhokokwo nĩkĩo tũretĩkanĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ ona thikũ ici itigarĩte mweri 5 ikinye ũhotani waku no ũkuonekana tũkaharũrũkia mahinya mothe tũkaharũrũkia maroho mothe marĩa mangĩrehe iconoko mothamaki mothe marĩa mangĩgiria kwagĩrĩre tũramaharũrũkia ithuothe hamwe twĩtĩkanĩirie twĩngwatanĩro atĩ gũtirĩ hinya ona ũmwe atĩ gũtirĩ ũhoti ona ũmwe gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ona gũtirĩ maroho ona mamwe mekũgacĩra wĩra-inĩ wamo tũkambararia bendera yaku na tũkambararia mweri 5 na kũrĩ we Ngai tũgagũthaitha twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nowe ũtũceragĩra ũtukũ na mũthenya kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru mũthĩnjĩri mwega nĩgetha tũkwĩre ũrĩa tũrerirĩria Ngai ona tũkwĩre ũrĩa tũrenda mũthamaki wa thayũ nĩũĩ merirĩria maitũ marĩa tũrerirĩria mũrĩithi mwega ũhumbe riri mũthenya wa mweri 5 igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya mũthĩnjĩri mwega tũgwĩtaga ũgatwĩta nĩkĩo tũtarĩ na nganja tũkũrĩragĩra nĩkĩo tũtarĩ na nganja tũgũcaragia nĩkĩo tũtarĩ nganja tũkĩmenyaga Ngai nĩ ũiguaga tondũ no waigire tũhoyage Mwathani ithuaya tuoete moko maitũ na igũrũ tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Mwathani tũgĩgũthaitha twĩ hamwe mũthĩnjĩri mwega mũthenya ũyũ wagĩrĩre kwagĩrĩra mũrĩithi mwega nayo mĩigua yothe ya gũthecana tũkamĩmundia kĩbiriti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkamĩcina ĩhĩe ĩthire wega waku wonekane na ũguũke we Ngai wĩtagwo Ngai kĩhoti Ngai ũrĩa ũtoranagia tũtirĩ tuona ũhotetwo ugaga ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ tũgetĩkanĩria mũrĩithi mwega atĩ thikũ ici itigarĩrĩire mbara ciothe nĩ ũkũhũrana kĩhato gĩaku nĩ ũgũikia Mwathani nĩ ũkũhata ũru wothe maũru mothe marĩa marĩ njĩra-inĩ kwambia mũthenya wa ũmũthĩ kinyagia tũkinye mweri 5 tũkarika hinya waku mũtheru ũke woingĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha mũthĩnjĩri mũnene tũkĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ na tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku hinya waku no roguo ũrathamaka bendera no ya rĩtwa rĩaku ũhotani no wa rĩtwa rĩaku we no rowe mũtheru tu na twĩka ũguo tondũ nĩ ũtuohorete ũgatũiga huru mũrĩithi mwega tũgakũhoyaga na manaroho nawe ũgatwamũkĩria ũrĩ matu-inĩ atĩ Ngai wa ngai ciothe tũinage rwĩmbo rwa gũtooria rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku
tondu nawe wiki tu mutheru, tondu nawe wiki tu ena hinya, tondu nawe wiki tu mukihoti, tondu nawe wiki tu muthinjiri munene, tondu nawe wiki tu gutire na ngai ungi tawe. Nitwakwambararia muno, nitwakwenyihiria muno, nitwagucokeria ngatho muno, nitwaguthathaia muno. Twarika hotani wa ritwa riaku, mirango iria hingagiririo thinjiri niyo twamihingura na undu wa wega wa ritwa riaku, na twaiga nitwarekereria uthinjiri waku urute wira, uthinjiri waku uthamake ithaa riri na ndagika ino. Tukiarika uwepo wa ritwa riaku, ndungata yaku tukimiarika twe mbere-ini yaku muthinjiri mwega, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Bũrũri wa ngoro yakwa nĩgũndĩraria ũhoro waguo, gĩthita itunda rĩaguo, ũnaganaga nyotoka, ngaraũka ndĩna hinya, Roho Mũtheru agĩte mbere. Ũtunda nĩ wahandirwo nĩ Mwathani bũrũri ũyũ, bũrũri wa ngoro yakwa, nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, nĩndĩte itunda rĩaguo, ũnaganaga nyotoka, ngaraũka ndĩna hinya, Roho Mũtheru agĩte itunda rĩaguo, ũnaganaga nyotoka, ngaraũka ndĩna hinya, Roho Mũtheru agĩte wĩra ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, na ndũngĩmenya nĩ mũndũ, nĩkĩo ngenaga makĩria nĩ ũndũ wa Jesũ mũhonokia. Nĩndĩte itunda rĩaguo, ũnaganaga nyotoka, ngaraũka ndĩna hinya, Roho Mũtheru agĩte mbere. Mũthuri ngwĩkinyĩra, ũthuri wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ya muoyo. Mwanake ngwĩkinyĩra, mwanake wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ya muoyo. Mũtumia ngwĩkinyĩra, mũtumia wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ya muoyo. Nĩndĩte itunda rĩaguo, ũnaganaga nyotoka, ngaraũka ndĩna hinya, Roho Mũtheru agĩte mbere. Nĩ mũthuri ngwĩkinyĩra, mũthuri wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ya muoyo. Ti-itherũ nĩ tũkũrangĩra kĩrĩa ũtũhete, nĩ tũkũrangĩra ũtungata ũrĩa ũtũhete. Nĩ twamenya thũ ciaguo nĩ nyingĩ, nĩ tũkũrangĩra ũthuri wa kĩgongona gĩkĩ, ona atumia a kĩgongona gĩkĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi no tũkũrangĩra. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩrangĩra,
ũtungata waku no tũkũũrangĩra, ndũkũiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga witũ ndũkũiywo, hinya witũ ndumaga kũrĩ andũ, ũtonga witũ ndumaga kũrĩ andũ, umaga kũrĩ Ngai. Mwene tĩri nowe mwene thahabu, mwene ndorwe rĩa njirũ nowe mwene ndorwe rĩa ndune, mwene thahabu nowe mwene fedha, mwene thĩ nowe mwene igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti andũ matũgayagĩra ũtonga, ti athuri matũgayagĩra ũtonga, ti atumia matũgayagĩra ũtonga, ti anake na airĩtu kana ciana. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga ũtonga nĩ waku. We nĩwe ũheanaga ũtonga, tũtirathimagwo nĩ andũ, we nĩwe ũtũrathimaga. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Mbeca ciaku ikoragwo nginya rũĩ-inĩ, kĩũngũyũ-inĩ nĩkuo ũtũmaga ndungata yaku Petero agoka akaruta nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku na tondũ wake, kĩrĩndĩ gĩtikae kũhĩngĩka. Ũguo tonga waku wĩ kũndũ guothe. Rĩera rĩrĩ rĩanageria kuoha ũtonga witũ, rĩanageria kuoha ũthĩnjĩri witũ, no rĩera rĩrĩ ndũngĩhota. Wageririe kũhingĩrĩria mahoya ma Danieli, no ndwahotire kũhingĩrĩria mahoya ma Danieli, ndwahotire gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ona thamaki a Persia na Media megũtha gĩthũri matiahotire. Gũtiramakanio thamaki ũrĩa wĩgũthĩte gĩthũri ta atĩ ndũkũhota. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkũrangĩra ũthĩnjĩri witũ, nĩ tũkũrangĩra ũthuri witũ, ona ũtumia witũ ndũkũiywo. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha, twarĩria rĩera rĩrĩ twarĩra rĩtingĩhota. Rĩera rĩrĩ ndũngĩhota, ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota kũnyita gitũ, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha gitũ, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota gũthatia gitũ, ndũkũhota na ndũkahota. Akorwo nĩ wahotire hĩndĩ ya Danieli, ona hĩndĩ ĩno no tuge nĩ ũkũhota. Na tondũ nĩ waremirwo, ona rĩu no ũkũremwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkũhota kuoha ũtonga wa airĩtu a kĩgongona gĩkĩ, ndũkũhota kuoha ũtonga wa athuri na atumia na anake na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ. Ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha gĩa ũthĩnjĩri ũyũ, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha kĩnjĩgie, ndũrĩ kĩndũ ũkũhota kuoha onakĩ kĩegemaine na kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩ arathime, ndamatua rathime, ndamatua hotanĩre, ndamatua rũũru rwaku, ndanĩrĩra ndoiga rũrũ nĩ rũũru rwaku rũrĩa rũtatoragio nĩ mbara. Aya ti arĩa matithagia, aya ti arĩa macokaga na thutha, aya ti arĩa menua ĩrĩ, aya ti arĩa mathikagĩrĩria ndeto cia mũhuhuto. Narĩo rĩera rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ rĩkuoha rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩrimũ ĩrĩa ĩrekereirio kuma kusimu ndĩkinyĩrĩra andũ aya, ndĩkinyĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩega, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Ngwatanĩro ĩrĩa yenda gwĩthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩno nĩ ĩgũtũũra, na kuma ũmũthĩ ndamĩtua ngwatanĩro ya ma, yatũmwo na anabii na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngwatanĩro yatũmwo ndĩthiraga, ngwatanĩro ya anabii ndĩthiraga, no ya arĩa mahandaga itindiĩ nĩ thiraga, tondũ nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ thengio nĩ hinya mwerũ wĩra-inĩ waku, nĩ thengio nĩ ũtorania waku, nĩ thengio nĩ ũũgĩ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ ũmenyo. Hiũ iria ciothe noreire kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ rũhiũ rũkũndemanie.
as long as nĩ niĩ ndĩrũnorete gũtirĩ rũhiũ rũgũita thakame, gũtirĩ rũhiũ rũkũndema niĩ, na gũtirĩ rũhiũ rũgũceha wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai, nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩtwakwambararia mũno Ngai. Hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, ũtorania nĩ waku mũrĩithi ũrĩ hinya, thayũ nĩ waku Ngai mwene ũhoti. O ũrĩa njugĩte ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We nĩwe Ngai ũrĩa hoyaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũheaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũthikagĩrĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyomokagĩria ndakaya. Ndirĩ gĩkundi ngwenda kĩndetere, gĩkundi gĩaku kĩa matu-inĩ gĩatũmwo na anabii na araika Ngai nĩ iganu kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũtatũ mũtheru nĩ mũiganu, kiugo gĩaku nĩ kĩiganu. Ndikũinamĩrĩra rĩera rĩrĩ, ndikũinamĩrĩra thamaki a thĩ, ndikũinamĩrĩra thahabu na betha, ndikũinamĩrĩra andũ arĩa me igweta na arĩa matarĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nyinamĩrĩire. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũrĩithi mwene ũhoti, we nĩwe mũrĩithi mwene hinya, we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga. Tumũra kanua gaku uge we nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia nda ithuĩ, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũhonanagia, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya. Mĩrimũ ya gũikĩrio ti itũ, mĩrimũ ya diabetes ti itũ, mĩrimũ ya arthritis ti itũ, mĩrimũ yothe ya kuma kuzimu ti itũ. Twamĩhũndũra kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ndutanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndirĩ ũndũ ngũgarũra, kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndikũgarũra, kana nĩ maciaro ma mbere ndikũgarũra, kana nĩ magongona ndiĩgarũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndirĩ ũndũ ngũgarũra ona ũrĩkũ, ũndũ njarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndikuoha kĩndũ ona kĩ, rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kuohora na kũrathima. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ. Na twanĩrĩra tuoiga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus.
Thank you. Bara nene ndirugendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa, ngĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ rũtirĩ na mwago kana gĩkeno nĩ rwara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ wonokio, ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka no thangoti, twene kĩondo no nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani, mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na indo mũingĩ kũrigũrũ. Tũrĩrĩ ikono theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia wonokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegoca na ũhonokio, akaiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩire itĩ cia ũthamaki.
mundu ucio muriganĩtie mwĩre wĩra ũrĩa mũrutĩku nĩ mũthaka na nĩ mwega. Ta rĩu gũkũ gũtarĩ kũhake rangi ira gũtireragwo mbeca cia kanitha nĩ ireka atĩa? No tagĩtoo nĩ kũhake nĩ gũkwambia gũtuĩka mbeca cia kanitha nĩ ireka atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe makoretwo manyitĩrĩire wĩra ũyũ, mbeca cianyu, kwĩrutanĩria gũkorwo kuo wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Mũndũ wothe ũparticipatĩte wĩra-inĩ ũyũ, kana nĩ mbeca ciaku, kana nĩ gũkorwo ho, ambararia moko maku na igũrũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai, confirm kiugo gĩaku tondũ wĩ Ngai. Andũ aya nĩ matũmĩte nyũmba yaku ĩtige gũikara ta kĩgĩgĩ, nĩ mamĩgemetie na makamĩthondeka. Rĩrĩa ĩtararĩ ng'emu gũtirarĩ na mĩario, no rĩu mĩario no yambĩrĩria. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrutĩte wĩra, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrutĩte ciringi yake, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũheanĩte meciria, igũrũ rĩa mũndũ wothe ũhoeire ũndũ ũyũ ũgakinya hau ũkinyĩte. Meciria maya nĩ maku, meciria maya nĩ maku. Ngai wĩgocithie na andũ aya. Githĩ tio monete, githĩ tio maiguĩte, ndũkĩmarathimĩre kuona kwao, ndũkĩmarathimĩre kũigua kwao. Githĩ mationete mũciĩ waku nĩ ũbatiĩ nĩ gũthakario, kũigua gũkũ na kuona gũkũ rĩ, ndũkĩmarathimĩre kuo Ngai. Nĩ kũrĩ marutĩte mbeca ciao, kũrĩ marutĩte mathaa mao na mĩthenya yao, kũrĩ marutĩte mahinda mao ma kũhoya. Wee wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutĩkĩte, ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Maica ma andũ aya matigũtũra ũrĩa marĩ, magarũrĩre mũtũrĩre, macenjerie mũikarĩre. Reke hinya waku wonekane, makiumagara na makĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mbeca nyingĩ mahũthĩrĩte, no nĩgetha tu magũteithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahitha ũtungata ũyũ matungatĩte na ndaũgarũra ndaũtua igongona rĩrĩa rĩgũkinyagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. Reke igongona rĩrĩ marutĩte rĩgũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩtagwo Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Tũrũgamĩte ũguo, ĩkariũkia gũkũ ithe wa Iburahĩmu gũkũ hihi nĩ agĩũke haha mbere na family yake. Bwana asifiwe sana. Sijui kama familia iko kana nĩ matĩrire mũtumia gũkũ kaĩ gĩtĩrire rĩrĩa ngwenda kwaria kĩra, no tondũ nĩwe wakĩrutire wĩra ciana nĩ magĩũke acio nĩ moke marũgamĩre mamu wao. Wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũthuri ũyũ, na tondũ nĩ ihinda rĩa kinya nĩ wega kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri othe na igũrũ rĩake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩheo kĩa goro ahete nyũmba ya Ngai na tũtingĩriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire,
gutia we Ngai twambararagia na ukambararika. Ndakwinyihiria muno we tuhoyaga na ugatuhe. Nie nguhoyaga tondu ni ucokagia mahoya makwa. Nguhoyaga ukahe tondu ni unyendete. Nguhoyaga tondu ni ucokagia uria ndakuhoya. Ritwa riaku rirogocwo. Ndanengera na Kariuki na mutumia wake na ciana ciao moko-ini maku. Ni maitho make wahingurire ukiona ni abatie kugemia nyumba yaku, na makiria akigemia kigongona giaku, akigura cuma cia goro na agiuka agikira cuma kigongona-ini. Ni ahoete rutha na ngamuhe rutha, no ugikinyaniria ihinda riri nirio nario ihinda riria wakinyiriria ria kumurathima, ni tondu wa kuirigira kigongona giaku. Ndaria kirathimo iguru ria muthuri uyu, ndaria kirathimo iguru ria mutumia wake, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciake, ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko make. Uyu ni muthuri umwe wari uthurite kigongona-ini giki. Ni thengio ni kumuhingura maitho ma na thiini, akona nyumba yaku kigongona ni kibatie kuirigirwo na cuma cia goro. Ritwa riaku rirogocwo. Ndamwikirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume. Ndamurigiceria na mwaki wa Roho Mutheru. Mbara ciothe ingiuka iguru riake ni ndacinina. Moko mange muorota ni ndaroria ciara ciao na thi. Gutire mundu ukuhota kumuorota. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Nawe Saitani wohaga mawira ma andu aku, mawira ma andu a Ngai riera-ini. We wohaga mawira ma andu a Ngai riera-ini. Ndukuhota kuoha wira wa Kariuki, ndukuhota kuoha family yake. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ngai mawira ma andu aku ni ndimambararitie na kuri we thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu witagwo Ngai wigocithie na Kariuki. Ndahingurithia micii yake, ndahingurithia migunda yake, ndahingurithia ngari ciake. O uguo agemetie kigongona giaku, gemia muturire wake, gemia muthiire wake, gemia muturire wake na muikarire wake, gemia Ngai kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Kugerera Kariuki ni kuri andu angi maheanite indo nyingi thiini wa kigongona-ini giaku. Kuri maheanaga mai, kuri maheanaga tissue, kuri maheanaga towels. Ngai kigongona kiama o kiria mundu aheanaga igongona-ini ria kwiyendera, mundu ataringiriirio ni mundu. Ndaria kirathimo, ndaria utugi wa Ngai, ndaria thayu wa Ngai, ndaria gikeno kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Wega wa Ngai urotwarana na Kariuki na nyumba yake, utugi wa Ngai urotwarana hamwe nake. Ni thengio ni tondu wa gukinyia ihinda riri ria kumurathima. Tigucererwo ndiracereirwo ni kuona, ona tigucererwo ndiracereirwo ni guguthikiriria, no niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ni thengio ni gukinyaniria ihinda riri. Ritwa riaku rirogocwo. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai marathimwo ni Ngai. Ugai marathimwo ni Ngai. Amen. God bless you. Thank you. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kuri atumia meho maheanaga thogithi, makaheana tissue cia kanitha. Tunini muno tuhuthagio muno. Ndi kana me guku. Matire guku. Uka mama Claire ndiragikuona. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia aya managiria tugure tissue. Nĩ mũndũ maigua ngĩmũhe budget ya tissue. Na itiũkaga nyingĩ. Yũkaga bado ĩno. Nake Morin nĩ amenyagĩrĩra indo icio mũno.
citiũraga ta ũrĩa ciũraga mbere ĩyo, nĩ acimenyagĩrĩra na ikaigwo wega. Tũmaĩ, nĩ mũrũmaigua ngĩmũhe bajeti ya maĩ, Bwana asifiwe sana, matiũkaga maingĩ, mokaga tũmaĩ tũtũ, na tondũ ndĩranyua kamwe rĩ, kau kangĩ gagaco. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana, ti ũingĩ wa indo, nĩ ũingĩ wa wendo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu harĩ mũtumia no ndarĩ gũkũ ũrandeheire thuti ya goro mũno, na arandeheire ĩranjiganĩra wega kaka, ndakwĩra moronya na nĩyo ngekĩra mũthenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na niĩ thuti nĩ njugaga ma ndũgathi kũngũrĩra riba rũndi tondũ ndigwĩke, niĩ kũrĩa nyumĩte ndicokaga, nĩoĩ nginya mbei na ndanaigua ruo. Ũguo o harĩa ũrĩ ũrathimwo, nĩndĩramenya ndũnoka ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe ũheanaga nyũmba ya Ngai na gĩkeno, kĩrĩa gĩothe ũheanaga nyũmba ya Ngai na thayũ na meciria, ona gĩkĩ nyinyi nĩ igongona. Ingĩrĩ nyarara ingĩkorwo ngĩkũhĩtĩria mũno, ingĩrĩ iyũkia ingĩkorwo ngĩkwambararia mũno. Ambararia moko manyu na igũrũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũindo tũrĩa tuonekaga ta tũtarĩ kĩene nĩ tũheanagwo nyũmba-inĩ yaku nĩ ndungata ici. Nĩ ndamathomithirie ũhoro wa igongona rĩa kwĩyendera gũtarĩ kũringĩrĩrio. Ngai wĩ Ngai, igongona rĩa tissue reke rĩgũkinyĩrĩre, igongona rĩa tũtaurũ twa kũhura kĩgongona gĩaku reke rĩgũkinyĩrĩre, igongona rĩa maĩ reke rĩgũkinyĩrĩre. Kĩrĩa gĩothe ndungata ici iheanaga na wendo, maheanaga na gĩkeno, tondũ wĩ Ngai. Nĩ igongona rĩa kwĩyendera, nĩ igongona marutaga meyendeire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maya moko mao matikahunithia, ng'endo ciao itikaritũha, mĩciĩ yao ndĩkaharagana, ciana ciao nĩ wacigitĩra, athuri ao nĩ wamagitĩra, ũtũũro wao nĩ wamagitĩra, biacara ciao nĩ wacigitĩra. Arĩa matarĩ ngari mahe, ona arĩa menacio mongerere, arĩa matarĩ mĩciĩ mahe mĩciĩ, matũũrie wega-inĩ waku Ngai. O kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre, hinya wa Ngai nĩ mũrekererie kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O kĩrĩa mũndũ atarĩ na nĩ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhingũrĩra mũrango ũyũ wa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, wa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge gũtukana na andũ aya. Inyuothe ndĩrenda mwĩ haha mbere, wanaruta ciringi yaku, wanaruta igongona rĩaku ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũke haha mbere ithuothe ndĩkĩrĩrie ũndũ ũcio. Wanaruta sadaka yaku ya ciringi 10, wanaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, wanaruta igongona rĩa mũthemba wothe. Maya marenda gũtuo matũhũ nĩ thũ matigũtuĩka matũhũ. Maya marenda gũtuo matũhũ nĩ rĩera matigũtuĩka matũhũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwere, ũngĩthengia hinya waku,
tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria. Andũ aya ndanamaruta ũhoro wa kũruta maciaro ma mbere na magĩathĩka, matekũria ciũria na matekwenda kũigua ũndũ ũngĩ. Ndũkareke igongona rĩrĩ manaruta rĩthahio nĩ tũnua twa andũ. Magongona marĩa mũrutĩte matigũthahio nĩ tũnua twa andũ. Magongona marĩa mũrutĩte ma maciaro ma mbere matigũthahio nĩ mĩario ya andũ. Ndaria kĩrathimo werũ igũrũ rĩa igongona rĩu. Na tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga, rathima andũ aya mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩroreire. Andũ aya ndanamaruta ũhoro wa icunjĩ cia 10 na magĩathĩka. Ngai confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩkĩ kĩhũrĩtwo nĩ mbeũ ĩrĩa ĩhandĩtwo ya itindie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe waiguire mũgambo ũrĩa ndarĩirie kĩgongona-inĩ. Ngĩkwĩra ũmarathimĩre mawĩra ma moko mao. Noguo wĩranĩire ciĩranĩro igũrũ rĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũconfirm kiugo gĩaku. Andũ aya ndanamaruta ũhoro wa magongona matigũtuĩka ma tũhũ. Magongona mothe marutĩte marenda gũtuo ma tũhũ rĩera-inĩ matigũtuo ma tũhũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga magongona maitũ matigũtuĩka ma tũhũ. Magongona maitũ tũrutaga na wendo na meciria matigũtuĩka ma tũhũ. Ĩno ti ngurunga ya tunyani. Ĩno ti ngurunga ya ũtunyani. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndakiria tũnua tuothe tũraria mũgarũ na wĩra ũyũ. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ciringi yanarutwo nĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Rĩu Ngai, tondũ rĩera nĩ rĩambĩrĩria mbara na maruta, nawe reke andũ aya magethe andũ makĩonagĩra. Niĩ ndaria magetha ma wĩra ũrĩa mwanaruta. Ndaria kũgetha igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mwanaruta. Mbara ĩyo yambĩrĩrio na niĩ nĩ ndamĩambĩrĩria, no niĩ yakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai confirmĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ĩno ti ngurunga ya tunyani. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Tũrutaga magongona maitũ tondũ nĩ tũkwendete, marĩ maciaro ma mbere, marĩ icunjĩ cia 10, marĩ mĩhothi ya kwĩyendera, marĩ mĩhothi o yothe, marĩ magongona ma ngatho. Tũtiringagĩrĩrio nĩ mũndũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga maya matigũtuĩka ma tũhũ. Irathimo citũ itikuoherwo rĩera-inĩ. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Twarega na magongona maitũ na twoiga matigũthatio nĩ ndaimono, matigũthatio nĩ caitani, matigũthatio nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no to Ngai witũ ndũkuohwo, na ithuĩ tũtirĩ akĩĩgu, ithuĩ tũtirĩ akĩĩgu. Ti kũbrainwashwo tũbrainwashetwo nĩ Ngai twendete. Twoiga we nĩwe twendete, we nĩwe twendete mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya Ngai. Moko maya matikũhunithia, moko maya matikũharagania, moko maya matikũhurunja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na kũrĩa mũhandĩte, mũtihandĩte mahiga-inĩ, mũtihandĩte rũnyanjara-inĩ, mũtihandĩte mĩigua-inĩ, mũhandĩte tĩĩri-inĩ mũnoru. Nĩ mũkũgetha igana kwa igana, 60 kwa 60 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndiĩtigithĩria kuuga ũrĩa njũĩ na ũrĩa nyendete, na ndiĩtigithĩria kũrathima andũ akwa arĩa ũnengerete. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya Gatũrũme. Aya matiĩharagana, ũtonga wanyu ndwĩharagana, indo cianyu itiĩharagana, biacara cianyu itiĩharagana, mĩciĩ yanyu ndĩĩharagana. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo,
rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara. Nĩtũgwaka mĩciĩ mĩnene, nĩtũkũgĩa na mĩgũnda, nĩtũkũgĩa na ngari, na twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa kuma kusimu. Mĩario ya rĩera-inĩ ndĩtũmakia, mĩbango ya ndamathia ndĩtũmakia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gũtirĩ magongona maitũ megũthaha, gũtirĩ magongona maitũ mekũrĩra thĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai tũĩ, nĩ Ngai twendete, nĩ Ngai twaragia ũhoro wake. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi wa arĩithi, ũroteo na ũrokumio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Tumũra kanua gaku na hinya uge igongona rĩakwa rĩtirĩ thaha, na kĩrĩa ndutĩte ndikwĩrira, na ndikagĩa na merirwa wĩra-inĩ wa Ngai, ndikagĩa na merirwa wĩra-inĩ wa Ngai. Ũrĩa ndutĩte nĩ ndutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo, tũrĩtua igongona na ũrĩrehaga kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ya mbara nĩ njega. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega hai ona wona thĩna tiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie cia ndũĩrĩria wĩna inyo menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtwo menyithia andũ Jesũ nĩ mũkoni wake. Matire no tũrogoire
cio muriganitie high five umwire haleluya geithio cio ngi umwire amen nä må ndå å tarona å ngä geithia kana nä matharau tero cio må riganä tie tiga matharau kanitha haleluya må tikahumbo Kandwa na yaki iraya dothe Jehova ni mwaki Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo Jehova ni agata Taikariko Kandwa ni aganu Naimana mari Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo Lobo tikahumbo Kandwa na yaki iraya dothe Jehova ni mwaki Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo Lobo tikahumbo Kandwa na yaki iraya dothe Jehova ni mwaki Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo Jehova ni agata Taikariko Kandwa ni aganu Naimana mari Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo Waigua wĩtĩkie Na ngoro yaku nacigaikie wĩna maigũro Ngayuri jamba Jesu murago Utakaota kuiguru niyo haleluya Amen. atumia arĩa maratũhe kiugo matigĩũkĩre haha nĩgetha tũkĩhoe nao Amen. tũtikarĩe mahinda mao mũno tondũ ithuĩ nĩguo twĩyendete haleluya atumia arĩa maharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ kei tũhoe ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai ũheaga o ũrĩa ũkwenda na ũkagaĩra o ũrĩa ũkwenda aya nĩo ũgaĩire mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũngĩthagathagwo igũrũ rĩao ũkũgacĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ moroteke rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũrĩa mekwaria na ũrĩa mekuga na ũrĩa megũtongoria nĩguo mehokeire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũgĩra mũno. Kei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai witũ. Angĩkorwo he ũndũ ũranjũkĩra Mwathani theria na ũnyamũre Mwathani. Nduĩke wa kwagĩrĩra Ngai mbere ya maitho-inĩ maku na mbere ya kĩrĩndĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ndagũtĩa mũno Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra riri na gĩtĩo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Mwathani witũ arogocwo harĩ twanjĩtagwo rĩtwa irimũ nĩ nyendete Mwathani Jesu nĩ kũhonokia na kũndua matigari make rũciũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ndĩ thĩ ĩno, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ngĩhihia oxygen ya Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngamũcokeria ngatho, ngamwambararia na ngamũtĩa. Bwana asifiwe. Rekei tũtũre tũcokagĩria Ngai witũ ngatho
tondu ti kwirutaniria gwitu gukorwo twi thino. Bwana asifiwe. Nĩ tha cia Ngai, nĩ tha cia Ngai tuigite haha. Bwana asifiwe. Ona kurugama kigongona-inĩ nĩ tha cia Ngai, ti kwirutaniria. No kinya Uzia uria wi thiini wakwa wa guoya akue thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo hote wa gugutungata Ngai. No kinya tukinyangiririe Uzia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niguo hote gutungata Ngai. Bwana asifiwe. Agikorwo wi hau na wi guatanie kinyangiriria Uzia, umwire Uzia must die, he must die niguo tutuike agutungata Ngai. Bwana asifiwe. Tukoragwo na guoya ona kurugama ha nĩ tha. Bwana asifiwe. Nĩ wega Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na ihoya rĩrĩa ndahoya ũndeithie gũtũrania, ũndeithie gũtũrania. Kadirikana oyo kadirikana oi favo kadirikana okay era ria deru da oyo kadirikana da oyo kadirikana mage kero guajeru na make ubodhobe Ngai wakwa nienda hoya ũndeithie gũtũrania, ũndeithie gũtũrania. Kadirikana oyo kadirikana oi favo kadirikana okay era ria deru daya kadirikana daya kadirikana make ubaguajeru na mage kerwa dhabe Ngai wakwa niene kwenda tuika wa kuririkano ni mwathani Ngai witu aroneneha riria agoka kuiyira aria atheru ni kaba agatuika wa gukuririkana no kinya witikire kumwenyiria na kumutiaga ingo ciothe. Bwana asifiwe. No kinya wiaure maundu mothe ma thino. Bwana asifiwe. Mehia ma thino no kinya wiaure niguo Ngai witu atuike wa kuingirira muturire waku. Mwathani witu aroneneha. Rekei twanjirire na kiugo giki gi Johana 15 niguo tukaribishe muhunjia witu wa mbere. Mwathani twaroneneha neni nafasi ya gutara ni 12:25 nenie muthabibu uria wa ma awa niwe murimiri ruhonge oruothe ruria thiini wakwa utaciaraga ni ariru sehaga. Bwana asifiwe. No kinya ruhonge ruria rwi thiini wa mundu no kinya Jehova akaruceha. Bwana asifiwe. Tondu niwe murimiri. Bwana asifiwe. Na niwe muthabibu uria wa ma. Bwana asifiwe. Ngai witu no kinya ariceha mehia maria mothe magiragia tumutungate. Bwana asifiwe. Either ni mehia majuko. Bwana asifiwe. Either ni mehia
marumena. Bwana asifiwe. No kinya tumwinyihirie ithe ni mehia ma ruturiko. Bwana asifiwe. No kinya tweherie ruturiko thiini witu. Ithe ni mehia ma uhinga. No kinya tweherie uhinga thiini witu niguo mwathani atuike wa gutuhuthira. Mwathani ni arenda tuhate ngoro citu. Mwathani ni arenda tutherie ngoro citu niguo tuike wa kuingirira miturire itu. Mwathani witu aroneneha muno. Ngai witu ni aguceha kiria kigiragia tumutungate twi kigongona-ini giake. Bwana asifiwe. Tukiingira kigongona-ini giake no kinya twiaure mothe. Riria tukuingira na murango uria no kinya tugatuika kwiaura. Tukaiga miono yothe thi. Bwana asifiwe. Tukaiga mwitio wothe thi. Bwana asifiwe. Tukaiga mwitugirio wothe thi. Bwana asifiwe. Niguo mwathani witu atuike wa guthamaka miturire-ini itu no kinya twiaure. Mwari na mwari wa ithe witu mwiaurei. Mwiaurei. Ngai witu atuike wa guthamaka thiini wa miturire-ini yanyu no kinya mwiaure. Bwana asifiwe. Ningwita muhunjia witu wa mbere na niwe Ana wa Mbui. Ngai witu amurathime agiuka na muhotanire. Mwathani agocwo kanitha amaritwa ni ugo mwaigua ni Ana wa Mbui. Ndi mwega rucini ruru rwega. Ngoro yakwa ni njega ngahonokio ni Kristo na ni matu anduite magutura thiini wake. Nikugiginyana ndiragiginyana niguo hutie karurigi. Uguo rucini ruru rwega ndiracokeria Ngai ngatho nikuhe kanya gaka kurugama kigongona-ini giki. Ti hinya wakwa, ti hoti wakwa, ti kwagirira njagiriire makiria ya inyuothe, no ni tha cia Ngai. Ngacokia ngatho nyingi kuri Archbishop, ngacokia ngatho nyingi kuri Pastor Lucy na ndungata iria ciothe cie kigongona-ini ni kunyonera kanya gaka. Ngauga ni wega kuri Ngai. Ndugamite haha ngathiriria ritwa ria Jesu. Njuge ni ahonokanagia, njuge ni aturagia, njuge ni anyitagirira, ni tondu ndina uira ni ekaga macio mothe, ni tondu ni anjikiire. Ugo ndingiconoka ngianirira thina ng'ima kuga Jesu Kristo ni muhonokia. Ndingiconoka ngianirira thina ng'ima kuga Jesu ni aturagia. Kuri ari othe makwenda guturia honokio, Jesu ni aturagia. Ari othe makumumathia ni onekaga. Uguo rekei tumathie Ngai, rekei tunyihire Ngai, rekei twiriririe gutura thiini wake. Tuguthie kiugo-ini kia Ngai kiria tukuona ibuku-ini ria Kiambiriria. Kiambiriria ni 6. Kiambiriria chapter ni 6. Genesis 6. Tukwanjiriria o hau kamuraini kemwe na rekei turie rutha kuri Ngai. Ngai mwene hinya wothe ni ndakwambararia na ndagutia. Ndagucokeria ngatho ni undu wa hinya waku no tugi waku. Thank you ni wendo munene utwendete naguo. Thank you ni hinya waku uria Jehova wa matu-ini uturokeirie rucini ruru rwega. Ngagucokeria ngatho Jehova ni kuhe kanya nyumba-ini yaku ona kurugama kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku Ngai. Jehova munene wa ita ndire no nduingira andu aya. Ndahoya Jehova wa matu-ini Ngai wakwa undumire ota kindu giaku kia wira. Kemugambo uria Jehova wa matu-ini ukurekereria utuike wa gutuohora. Kemugambo uria ukurekereria Jehova wa matu-ini utuike wa gutuhonokia. Na nigetha tutuike agugatonya muoyo-ini. Na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Tukwambiriria o hau muraini wa mbere nigetha tuigue uria roho wa Ngai arenda gutwariria muthenya uyu wa umuthi. Na gugikinya atiri ati hindi iria andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri, ariu a Ngai makiona ati airitu a andu ni athaka, magikihikia o aria methuriire magatuike akao. Nake Jehova akiuga atiri, roho wakwa
ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe, tondũ o nĩ mwĩrĩ oro ũguo. Haha nĩ harĩa Ngai athiaga na mbere na kũharĩria Nuhu nĩgetha ake thabina, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũru waihũrĩte thĩ. Waganu nĩ waihũrĩte thĩ, andũ nĩ magarũrũkĩte magatigana na Ngai. Andũ nĩ magarũrũkĩte magathiĩ ikeno-inĩ cia thĩ, ona makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamombire na wega ũrĩa wothe amahete. Makĩona nĩ wega magarũrũkĩre ikeno cia thĩ. Na kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ na airĩtu athaka mũno, na nĩ makorirwo moetwo na makahikio, na magathiĩ na mbere na gũciarana, na magathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa monagwo me moru mbere-inĩ ya Ngai. Nake Ngai arĩ igũrũ agĩcaya, nake Jehova akiuga atĩrĩ, roho wakwa ndangĩtũũra agianaga na andũ o hingo ciothe, tondũ o nĩ mwĩrĩ oro ũguo. Ririkana Ngai akũmbanirie ndaka na ndoro, akĩũmba mũndũ, no gũgĩkinya hĩndĩ mũndũ akĩgarũrũka, agĩtiga gũthiĩ na njĩra cia Ngai, agĩtongoria arĩ we. Nake Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene agĩcaya, akiuga ndangĩtũũra agianaga na mũndũ ũrĩa ombire nĩ ũndũ wa mehia make. Ũguo noguo ihinda rĩrĩ tũrĩ, mahinda maya tũratũũra. Andũ aingĩ nĩ maumĩte wega-inĩ wa Ngai, andũ aingĩ nĩ maumĩte ũhoro-inĩ wa Ngai, magathiĩ magetuĩria na njĩra ciao, magathiĩ ikeno-inĩ cia thĩ, o iria itaragocithia Ngai, na roho wa Ngai ũgacaya, agacaya gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, agakĩona ndingĩtũũra ngianaga na mũndũ ũrĩa ndombire, tondũ Ngai atũmbĩte nĩgetha tũmũkumagie, atũmbĩte nĩgetha tũmũgocithagie, atũmbĩte nĩgetha tũnenehagie rĩtwa rĩake, no tũkagarũrũka tũkauma njĩra-inĩ ciake, tũgathiĩ gũkenia andũ a thĩ, tũgathiĩ gũkenia nene a thĩ, tũkaga gũkenia Ngai ũrĩa watũmbire. Ũguo Ngai agĩcaya gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na kiugo gĩgathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo Anefili gũkũ thĩ matukũ macio, ona thutha wamo, o rĩrĩa ariũ a Ngai matonyaga kũrĩ airĩtu a andũ, nao airĩtu acio makamaciarĩra ciana, nacio ciana icio rĩ, nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene, o andũ arĩa marĩ igweta. Andũ arĩa marĩ igweta, ciana icio nĩguo ciaciarĩtwo ciĩna hinya, no hinya ũcio makĩaga kũgocithia Ngai naguo, hinya ũcio makĩaga kwambararia Ngai naguo, makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matakenagia Jehova. Nake Jehova akĩona atĩrĩ, ũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe. Meciria ma andũ magakorwo me moru hĩndĩ ciothe, makaga gwĩciria ũhoro wa Ngai, magathiĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Nĩ tũracũthĩrĩria tũkona maũndũ marĩa marekĩka thĩ ĩno, macio ti maũndũ ma kũgocithia Ngai. Ũragani ũrĩa wĩkuo, Jehova nĩ arakarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitwo ũtukũ na mũthenya wa andũ matarĩ na mahĩtia. Macio nĩ methugunda ma andũ arĩa matararongoia Ngai, na Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene agakinyĩrĩrwo nĩ marakara make, akaihũrĩrĩrwo nĩ mathuguta make, na akenda gũitĩrĩria thĩ ĩno mwaki. No hena kanya ga kwĩrira, hena kanya ga gũcokerera Ngai. Twacokerera Ngai na tũmwĩhoke, ũru ũyũ wothe ndũtũkora, arĩa othe megũtonyera kĩhingo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ na mbere na gũthoma, nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũru ngoro, Ngai agĩkinya hĩndĩ ya kwĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ. Hihi mũrũ na mwarĩ, niĩ nawe Ngai ahota gũkinya handũ erire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka mataramũgocithia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩnyitĩrĩire ũtaragocithia Ngai? Ũngĩtũma arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, erire akũmbire nĩkĩ? Erire gĩtũmi gĩa kũhe kĩheo kĩrĩa akũheire, gĩa kũmũgocithagia, gĩa kũmũtĩithagia. Nĩ atĩa hihi roho wa Ngai angĩtwĩcukĩra ũmũthĩ
tondu kiuria giki ni ithuĩ tũrorio ihinda rĩrĩ ati nake Ngai Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũru ngoro. Ciana ici nĩ gwĩka ciekĩte maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tondũ Ngai ndangĩrira gũkũmba ũgĩka ũrĩa ũmũgocithagia. Ngai ndangĩrira gũkũmba angĩkorwo kĩheo kĩrĩa akũhete nĩ ũkĩrutithagia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ ihinda ritũ twĩyũrie, nĩ tũragocithia Ngai na kĩrĩa tũhete, kana ũtonga ũrĩa tũhete tũraũtwara na kũu kwa ndũrĩrĩ, tũrathiĩ gwĩkenia naguo na kũu nja, tũkaga kũgocithia Ngai witũ naguo. Nĩ ihinda twĩcokere na nĩgetha Ngai ndagaikare erire gĩtũmi gĩa gũtũmba. Ngai witũ aheo goci. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ ngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo, mathire thĩ, gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorwo rĩu nĩ ndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova. Bwana apewe sifa. Nĩ ngũkenagio nĩ kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngũthiaga kĩhĩtũkĩra thĩinĩ wakĩo, ngona atĩ ona ihinda rĩu Ngai angĩkorwo nĩ akinyĩte kwĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ, nĩ kwagĩire na mũndũ ũmwe wetigĩrĩte Ngai, nĩ kwagĩire na mũndũ ũmwe wetĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Hihi niĩ kana we mũthenya ũyũ wa mũthĩ twetĩkĩrĩka mbere ya Ngai? Hihi nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte? Nĩ atĩ o wĩ thĩinĩ wakwa, nĩ atĩ o wĩ thĩinĩ waku ũngĩtũma tũtigetĩkĩrĩke nĩ Ngai, ũngĩtũma Jehova Ngai arĩ igũrũ airio ngoro nĩ ithuĩ? Nĩ tondũ Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka yetĩkĩrĩkire, na agĩkorwo nĩ akinyanĩirie maitho-inĩ ma Ngai, agĩtuĩka mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Bwana apewe sifa. Rekei tũkenie Ngai na ciĩko citũ, rekei twĩkenie Ngai na mawĩko maitũ marĩa mothe tũreka. Wĩ kũrĩa ũikaraga itũũra-inĩ rĩaku, wĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, o hau ũigĩte biacara, hihi nĩ twĩkaga maũndũ ma gũkenia Ngai? Hihi andũ arĩa tũtindaga nao mangiuga atĩa rĩrĩa ũtarĩ ho? Mangĩũrio ũhana atĩa, mangĩruta ũira waku atĩa? Wahota gũkenia Ngai? No ũrutĩrwo ũira ũyũ Ngai arutĩire Nuhu ũira. Andũ arĩa mũtũranagia nao no makũrutĩre ũira. Andũ arĩa maikaranagia na inyuĩ plot no mamũrutĩre ũira. Mauge ti therũ mũtumia ũyũ nĩ mũkinyanĩru wega-inĩ wa Ngai. Mauge ti therũ mũthuri ũyũ nĩ mũkinyanĩru wega-inĩ wa Ngai. Mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu, hihi twahota kuona ithimi ici Nuhu arĩ nacio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Ona angĩkorwo tũikarĩte o gũkũ Saitani arĩ, no tũkinyanĩrie ithimi ici. Nĩ tondũ Nuhu aikarĩte o gatagatĩ-inĩ gacio mekaga maũndũ matagĩrĩire, aikarĩte o gatagatĩ-inĩ gacio mathahagia rĩtwa rĩa Ngai, no we ndetukanirie nao. Twahota kwĩyamũrania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nacio macambagia rĩtwa rĩa Ngai? Twahota kwĩyamũrania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nacio marauga gũtirĩ Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Twahota kũrũgama tuge ti therũ nĩ kũrĩ Ngai tũtarĩ na guoya? Twanĩrĩre na kayũ kanene tuge nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia, twanĩrĩre na kayũ kanene tuge nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia, nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga. Bwana asifiwe. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, ici nĩcio njiarwa cia Nuhu. Nuhu arĩ mũndũ mũthingu na ningĩ arĩ mũkinyanĩru marika-inĩ ma ihinda rĩu rĩake. Nuhu arĩ mũkinyanĩru kinya marika-inĩ make. We rika-inĩ rĩrĩa ũrĩ rĩa gwĩtwo mũthuri, rĩa gwĩtwo mũtumia, rĩa gwĩtwo mwanake, rĩa gwĩtwo mũirĩtu, nĩ ũkinyanĩire? Nĩ ũkinyanĩire ithimi? Nĩ tũkinyanĩire ithimi? Nĩ tondũ Nuhu arĩ mũkinyanĩru. Nake Nuhu agĩciara ihe ithatũ, nacio nĩ Shem na Hamu na Japheth. Na kuo gũkũ thĩ gwakorirwo gwĩ kũũru gũkĩonwo nĩ Ngai, na ningĩ nĩ kwaiyũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya. Ithe tomo maya makĩrĩ kuo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Ithe maũndũ macio moru to maya tũkĩrĩ namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? No tũkĩgĩe na kĩgwatio gĩa kuga tũtingĩikara tũrĩ atheru?
no tugie na kigwatio kia kuga tutingimenyerera uhonokio witu. Angikorwo Nuhu ni ahotire kumenyerera uhonokio wake, ni ahotire kumenyerera ngwataniro yake na Ngai kinya gitikirika mbere ya Ngai, ithuĩ tũngĩkĩhana gĩtũmi kĩrĩkũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ũngĩrũgamia uge ndũngĩhota kumenyerera uhonokio waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Rekei tũmenyerere uhonokio witũ, na nigetha ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai, ona ithuĩ tũrutĩrwo wĩra ũira atĩ ti therũ mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ mũkinyanĩru ũhonokio-inĩ wake. Bwana apewe sifa. Na rĩrĩ, Ngai akĩrora thĩ akĩona atĩ nĩ athũkĩte, nĩ ũndũ andũ othe nĩ mathũkĩtie mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo gũkũ thĩ. Andũ nĩ mathũkĩtie mĩthiĩre yao gũkũ thĩ. Ndiũĩ nĩ mĩthiĩre ĩrĩkũ ũgonyorete. Ona niĩ ndĩ haha ndĩthuthurie menye nĩ mĩthiĩre ĩrĩkũ ngonyorete, njoke wega-inĩ wa Ngai, na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Reke tũtige kwĩgerekania na thĩ, reke tũtige kwĩgerekania na ũrĩa andũ mareka, reke tũrũgame wega-inĩ wa Ngai, reke tũtungate Ngai twĩrutĩire, reke tũtungate Ngai na mĩĩrĩ itũ na indo citũ, tũgocithie Ngai ũrĩa watũmbire. Nake Ngai akĩra Nuhu atĩrĩ, ũrĩa nguona rĩ nĩ atĩ ithirĩro rĩa andũ othe nĩ ikinyu, nĩ ũndũ thĩ nĩ iyũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya nĩ ũndũ wao, na rĩrĩ nĩ ngũmaninanĩria hamwe na thĩ. Gũgĩkinya nĩ ihinda rĩa kũnina andũ, na ninanĩrio hamwe na thĩ. Rekei tũikare njĩra-inĩ cia Ngai, tũtigatuĩke a kũninanĩrio hamwe na thĩ. Nĩ tũreyonera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, mĩihũro ĩgoka, andũ magakunĩkanio, maĩ makamakua, ona tĩri ũkamakunĩkania. Rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha rĩrĩa ihuhũkanio ici cioka, Ngai witũ atũhonokie o to wahonokirie Nuhu, nĩ tondũ nĩ marĩ na ũiguano na Ngai, na ithuĩ ngwatanĩro itũ yagacĩra, ona guoka maũndũ marĩkũ, ona marĩa tũngĩtigĩra mũno, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtuĩka a kũhobanĩrio. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya kiugaga atĩ ona kũngĩũka mũihũro wa maĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgatũrindania, ona tũngĩgerera mwaki-inĩ ndũrĩtuĩka wa gũtũcina. Nĩ tondũ kĩ? Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩngĩkorwo nĩ njega, Ngai witũ nĩwe ũrĩtũtharaga. Danieli rĩrĩa araikire irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai nĩ kũhinga arahingire mĩrũthi tũnua ndĩna mũrĩa. Na ithuĩ Ngai witũ nĩ arĩtũhingagĩra mĩrũthi tũnua, ĩrĩa yoketwo athamĩirie hĩndĩ ĩrĩa twĩ ũru-inĩ, nĩ ũndũ wa ngwatanĩro itũ na Ngai. Ngai akahinga mĩrũthi ĩyo tũnua, Ngai akanina mwaki ũcio hinya, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtũcina. Tũrĩhĩtũkaga na tũgathiĩ na mbere, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũrĩkoragwo atũnyitĩte guoko. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, wĩyakĩre thabina na mĩtĩ ya thithinda, nayo thabina ĩyo thĩinĩ ũmĩtinangie tũnyũmba, ningĩ ũcoke ũmĩthinge thĩinĩ ona igũrũ na rami. Na rĩrĩ, ũrĩa ũkũmĩaka nĩ ũũ, ũraihu wa thabina ĩyo nĩ ũtuĩke mĩkono 300, na kuo kwarama kwayo gũtuĩke mĩkono 50, ona kuo kũraiha na igũrũ kwayo gũtuĩke mĩkono 30. Na ningĩ ũthondeke mwanya wa kũrehe ũtheri thabina-inĩ ĩyo, naguo ũraihu wayo wa na igũrũ ũtuĩke mũkono ũmwe. Na rĩrĩ, mũrango wa thabina ĩyo ũwĩkĩre mwena-inĩ wayo, na ningĩ thabina yo nyene rĩ, ũmĩake ĩna tũnyũmba twa mũhuro twĩna ngoroba igĩrĩ igũrũ rĩatuo. Na rĩrĩ, ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩ, nĩ ngũrehe mũiyũro mũnene wa maĩ gũkũ thĩ, wa kũnina mwĩrĩ o wothe wa nyama ũrĩa wĩna mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ waguo, ũthire gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ gĩkue. Nuhu akĩheo ũrĩa gwaka thabina.
nigetha ituike ya kumahonokia. Na ithuo muthi uyu ni tuhetwo maathani ma Ngai. Tutingiuga tutioi njira. Ni tutureirwo njira kuhitukira maathani ma Ngai. Angikorwo ni uhingagia maathani ma Ngai, onawe ni ukugia na riuriro. Muihoro woka nduritwarwo. Ona bara yoka tutikuhurwo, ithuĩ tutikuhurwo ni tondu Ngai ni agutuhotanira. Ona ng'aragu yoka tutigukua ni tondu Ngai witu niwe urituheaga gĩa kũrĩa. Akĩra Nuhu atiriri, akĩre thabina kũringana na ũrĩa mwĩrire. Na ithuĩ mũthĩ ũyũ rĩ, Ngai atuhete o rĩathanire mwetu, Jesu Kristo akĩambata nĩguo erire arutwo ake. Ndamũtiga mwendane, rĩathani rĩa wendo. Umuthi uyu ni twendete aria tuikaranagia nao. Umuthi uyu twina wendo thiini wa nyumba ya Ngai. Kana hihi nie ndoka garora kahura ngairio ni ngoro niwe. Kweri ni ngukorwo ndina utungata mwega thiini wakwa. Ngwataniro yakwa ni gukorwo yitikirikite ni Ngai. Rekei twendane, rekei twathikire maathani ma Ngai. Ni tondu nimo ithuĩ turaheo specification ici Nuhu aheirwo. Ati twetikira kurumirira maathani make, ona ithuĩ ni tugutuika kuhonoka. Nuhu rĩrĩa akire kũringana na ũrĩa athirwo, thabina ĩyo nĩ yatuĩkire ya kũmahonokia. Ndĩingĩririe maĩ, ũguo rĩrĩa mũihũro wokire, thabina ĩyo yatwaragwo na igũrũ na ĩgĩtuĩka ya kũmahonokia. Nĩ tondũ nĩ arũmĩrĩire mawatho marĩa aheirwo nĩ Ngai. Na ithuĩ mũthĩ ũyũ rĩ, ndũkĩreke tũrũmĩrĩre mawatho ma Ngai. Ithuĩ tũtikĩhetwo maathani 10, no tũkiuge tũtionetio njĩra, no tũkiuge nĩ tũtiganĩirio. Roho wa Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũrĩtũhotithagia. Twatuĩka akwenda kũmũthikĩrĩria na twatuĩka akwenda akũmũmathia. Bwana asifiwe. Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Nĩ tondũ rĩrĩa aheanire ũhoro wa mwakĩre wa thabina ĩno, nĩ amenyire nĩ kũhonokia Nuhu. Na ithuĩ tũraga kũrũmĩrĩra uge wa Ngai nĩkĩ? Tũraga kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai nĩkĩ? Tũraga kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩkĩ? Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ haha. Ona acio mauga tũtigagĩteithire. Ithe kiugo kĩa Ngai ndũragĩthomera. Ithe ndũkĩoĩ ũrĩa kĩroiga. Tũrahĩtithio njĩra nĩkĩ? Tũrora nĩkĩ? Tũrarũmĩrĩra andũ nĩkĩ? Na kiugo kĩa Ngai kĩho gĩtũtongorie. Bwana asifiwe. Ndũkĩreke tũrũmĩrĩre ũrĩa Ngai witũ athanĩte, na tũtigũtuĩka a kũhubanĩrio nĩ mũihũro. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ. Tũcokere hau 17. Na rĩrĩ, ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩ, nĩ ngũrehe mũiyũro mũnene wa maĩ gũkũ thĩ, wa kũnina mwĩrĩ o wothe wa nyama ũrĩa wĩ na mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ waguo. Ũthire gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ thĩ gĩkue. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ thĩ gĩkue. No ithuĩ nĩ tũkũhonoka nĩ tondũ twehoka Ngai na twamwĩrĩgĩrĩra na twamwathĩkĩra, tũtigũtuĩka gũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Bwana asifiwe. No rĩrĩ, nĩ ngũhanda kĩrĩkanĩro nawe no ũtonye thabina ĩyo. We mwene mũrĩ hamwe na ihĩĩ ciaku, na mũkagwo ona aka a ihĩĩ ciaku icio ciaku. Ngai aroiga nĩ akũgĩa na kĩrĩkanĩro na Nuhu. Mũthĩ nĩ ithuĩ ararĩria atĩ nĩ akũgĩa na kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Na ithuĩ tũtonye thabina, tũtigũtuĩka kũninwo, tũtigũthira, nĩ tũgũtũra muoyo. Tũrahage wega wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tume waganu-inĩ, tume mahĩtia-inĩ, tume mehia-inĩ, na nĩgetha tũtũre muoyo. Bwana asifiwe. Nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo, kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama-rĩ, ũitonyie thabina ĩyo thĩinĩ, o mũthemba igĩrĩ, nĩgetha ũcikarie muoyo i hamwe nawe. Taigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ o nyamũ itonye igĩrĩ, o mũthemba igĩrĩ, nĩgetha ũcikarie muoyo i hamwe nawe. Nuhu arerwo acikarie muoyo. Ũmũthĩ ũyũ no ikarie mũndũ muoyo.
na ciugo iria warageria mundu ucio. Hihi no umiririe mundu ukinyite muthia na ature muoyo? Aria magukuhiriirie no umaturie muoyo? Ni kumagaira kiria githiini waku kia Roho Mutheru. Nuhu ni kwirwerirwo ati niwe uguturia nyamu ici muoyo. Ithuĩ nĩ hihi kũrĩ ũmwe ũtonyetie muoyo-inĩ wa tene na tene kũhĩtũkĩra ciugo ciaku, kũhĩtũkĩra ciĩko ciaku. Nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩkũrora ũguo erirĩrie ciĩko ciaku, nende Ngai waku ũrĩa ũhoyaga, ũrĩa ũtungataga, kana hihi ũingataga andũ na mĩario yaku, hihi ũingataga andũ na ciĩko ciaku. Ithuĩ tũtikĩragwo ciĩko nĩ ciaragia mũno gũkĩra ciugo. Hihi ciĩko iria twĩkaga mawĩra-inĩ maitũ ciahota kũgucĩrĩria andũ aingĩ kwĩ Ngai? Mauga nĩ nderirĩria Ngai wa chairman nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ekaga. Rekei twĩke ciĩko cia gũkenia Ngai na nĩgetha tũtũrie andũ muoyo. Nĩ tondũ mũndũ ũkinyĩte mũico rĩrĩa agũcũthĩrĩria na rĩrĩa wamwarĩria ciugo ciĩna muoyo, nake nĩ atuĩkaga wa kũgĩa na mwĩhoko na agathiĩ na mbere na gũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Na kĩo kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama rĩ, ũitonyie thabina-inĩ ĩyo thĩinĩ, o mũthemba igĩrĩ, nĩgetha ũcikarie muoyo ihamwe nawe itonye, o mũthemba njamba na nga. Nyamũ iria injoya o kĩruka gĩacio, o nacio nyamũ cia magũrũ mana o kĩruka gĩacio, na kanyamũ o gothe gathĩ karĩa gatambi o kĩruka gĩakĩo, nĩ ciũke harĩ we igĩrĩ nĩgetha ũcikarie muoyo. Bwana asifiwe. Na ningĩ ũmathe mĩthemba yothe ya irio iria irĩagwo, ũcicokererie ũcige kũrĩ we. Icio nĩcio igatuĩka irio ciaku na ciacio. Akĩrwo amathe irio nĩgetha ahote gũtũria nyamũ ici muoyo, onake na andũ ake matũre muoyo. Na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ irio irĩkũ tũgũcaria? Tũtirerwo tũthiĩ tũgacarie mũtu, tũtirerwo tũthiĩ tũgacarie gĩtheri. No irio iria tũgũcaria nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩ mahoya nĩgetha itũtũrie muoyo. Twamathia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tũgũtũra muoyo. Twamathia Ngai mahoya-inĩ nĩ tũgũtũra muoyo. Akĩrwo acarie irio nĩgetha matũre muoyo. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩtũra muoyo angĩkorwo tũtirĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũtigũtũra muoyo angĩkorwo tũtikũgwa mahoya-inĩ, nĩ tondũ mahoya nĩmo mahotanagĩra theru othe. Ũguo nĩgetha tũtũre muoyo rĩ, ndũkĩreke tũcarie irio ona ithuĩ, ndũreke tũcarie irio ici cia kĩroho nĩgetha tũtũrie muoyo. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo Nuhu ekire maũndũ marĩa mothe. Na ningĩ ũmathe mĩthemba yothe ya irio iria irĩagwo, ũcicokererie ũcige kũrĩ we. Icio nĩcio igatuĩka irio ciaku na ciacio. Ũguo nĩguo Nuhu ekire maũndũ marĩa mothe athirwo nĩ Ngai eke, na noguo ekire. Bwana asifiwe. Atĩ maũndũ marĩa mothe Nuhu athirwo nĩ Ngai eke, noguo ekire, ndakararirie. Na ithuĩ rekei tũtige gũkararia Roho wa Ngai. Rĩrĩa athana twĩke ũndũ rekei twĩke, reke tũmwathĩkĩre, rekei twathĩkĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ arauga kiugo gĩake nĩ kĩnene gũkĩra rĩtwa rĩake. Twathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ona ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Ngũkinyia hau, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Tũkũina rwĩmbo nĩgetha mũtabania athiĩ na mbere. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe yamarikĩte oruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ.
watwarĩria ũhoro wa kuuma mawaganu-inĩ maitũ. Jehova tũteithie tũcoke njĩra-inĩ yaku na nĩgetha tũgũkenie na tũkũgocithie. Reke twanĩrĩre thĩ ĩno Jehova wa matu-inĩ tuge nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ. We nĩwe mũhonokania, nĩwe ũratũmire thakame itĩke mũtharaba-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩgetha tuoherwo mehia maitũ na tũthambio tũgatuĩka gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa ona ndakwambararia, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Uzia must die. Bwana asifiwe. Woyoro toma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩreta mũhunjia witũ wa kerĩ. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, nĩ ũndũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He ngoro ta yaku, he thayũ waku, he thayũ ta waku, ũndũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku. He thayũ ta waku. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrũ wa Mwangi, na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndikenaga nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ndahonokire, nĩguo ikaraga ngĩthaithanĩrĩra kwĩ Ngai na nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Tũkũigua kiugo gĩ thĩinĩ wa Mathayo 6. Mathayo 6 kwa thome mũhari wa 14 na 15. Muonete nĩ ũndũ wa korwo inyuĩ nĩmũrekagĩra andũ angĩ mehia mao, nake na inyuĩ Ngai wa igũrũ, na inyuĩ ithe wanyu wa igũrũ nĩarĩmũrekagĩra ona inyuĩ. Excuse nĩ maitho makwa mena kĩrĩa mũtikae gwĩka atĩ, sorry. Pastor Lucy thomera tu. Maitho makwa mena thĩna hanini. Amen. Mathayo nĩ 6 mũraini nĩ 14. Nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao, nake ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩmuohagĩra inyuĩ. Na akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao, nake ithe wanyu ndarĩmuohagĩra mehia manyu. Okay, Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa kũrekanĩra, forgiveness. Nĩ ithuĩ Ngai onete kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hihi nĩ tũkoretwo tũtekũhota kũrekanĩra, nĩ tũrekanagĩra yes, ũkauga nĩ warekera mũndũ, no ndũcokoragwo ngoro-inĩ yaku ũminĩte nĩ wamũrekera. Ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ wamwĩra nĩ wamũrekera, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkoragwo mũrekeire. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ndĩrauga ũguo tondũ mahinda marĩa wekwo ũndũ nĩ mũndũ wamũrekera, rĩrĩa wacoka wamuona, wonaga mũndũ ũcio ũkaririkana, na ng'ania nĩ anjĩkire ona akorwo nĩ ndamũrekeire rĩ, no yani nĩ ũikaraga ũkĩririkanaga. Rĩu Ngai aratwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ atũrekagĩra rĩ, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrekanĩra, na nĩgetha tũkorwo tũkinyanĩire, na nĩgetha tũthiĩ rũgendo. Wahota kuona mũndũ rĩngĩ ekire ũndũ na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, no mũndũ ũcio atũraga na ũndũ ũcio, no we nĩ augaga nĩ arekanĩire, no ndarĩ amũrekera. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa monana na mũndũ ũcio bado amwĩra onaga tu o mehia marĩa ekire atĩ mũndũ ũrĩa amũhĩtĩirie. Ũguo nĩ tũrabatara gũcenjia na tũikare tũkĩrekanagĩra,
nĩ ũndũ wa mĩikarĩre-inĩ itũ na andũ arĩa tũraikara nao, andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona andũ arĩa tũrathoma nao. Tũikarage tũkĩrekanagĩra nĩ tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ wagĩrĩire na nĩ wa kĩhoto. Ona ũngĩcoka thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twĩraga tũhoyaga Ngai atũrekere mehia maitũ ta ũrĩa na ithuĩ tuohagĩra kĩ arĩa matuohagĩra. No rĩu rĩ ũguo tiguo twĩkaga, tuohanagĩra ndagĩka ĩyo, no hĩndĩ ĩngĩ tũkonaga ng'ania nĩ ahĩtĩirie. Rĩu tũrendwo tũcenjie na tũgarũrĩre na nĩgetha tũtuĩke a kũrekanĩra na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ Ngai. Twaikara ũguo Ngai nake nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega. Ũguo ithuothe tũcenjie na tũgarũrĩre. Ũguo na ithuothe ta rĩu ingĩũria mũndũ wanarekera mũndũ na ndaririkanaga ũndũ amũhĩtĩirie, no nyonio na guoko mũndũ wanarekera mũndũ ona akorwo wekĩtwo atĩa kana atĩa, kana nĩ mũgũnda warĩithĩirio kana nĩ kĩ wekĩtwo, mũndũ wanarekera mũndũ na ndaririkanaga ũndũ ũcio, he mũndũ ũngĩ wa guoko? Nyoniai na guoko angĩkorwo nĩ harĩ. Bishop no ona tũtirĩ agĩrĩru ona niĩ mwene ndinoya nĩkĩo tũraringĩrĩrio tũikare tũkĩrekanĩra. Koguo ithuothe tũrehia, Bishop agĩrĩirwo nĩ gũtũhoera nawe no ũkwĩhoera na tũkũhoere nĩgetha twĩtĩkĩrĩte harĩ Ngai. Ũguo rĩ ithuothe rĩ tũraringĩrĩrio rĩrĩ tũrekanĩre na tũrekanĩre biũ. Wona twatua nĩ kũrekera mũndũ ũkamũrekera biũ na ndũgacoke kũririkana rĩhia rĩngĩ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke he Ngai. Andũ a Ngai nĩ tũgwĩka ũguo. Rekei tũikare tũrekanĩire na nĩgetha Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngũmũkinyia hau na Ngai amwĩke wega. Ndĩmwĩhia na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no
tondu wa maundu mau turecukirwo na nigetha Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ mundu ahere handu hake baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mbere yaku ngĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũtheru Mwathani na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe hoya gũtũrekera ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ tũtiagĩrĩire harĩ we ithe witũ wa matu-inĩ tũhoya ithe witũ tũrekere na nĩ tondũ tũiguĩre tha Mwathani nĩ tondũ kũrigwo ithe witũ na kwaga kũmenya ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũremagwo nĩ kũrekanĩra ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũteithie tũikare ta kwenda gwaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũikare ta kiugo gĩaku Mwathani na nĩgetha tũhote kũrekanĩra ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ tũrekere Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku tũiguĩre tha Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega tũiguĩre tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkarorera tũhana hĩndĩ tũrekere Ngai na nĩgetha tũcoke kwagĩrĩra harĩ we ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ithuĩ warĩria ithe witũ wa matu-inĩ na wona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtihotaga kũrekanĩra ithe witũ nĩ tuonaga ta twagĩrĩire ithe witũ hĩndĩ ithe witũ wa matu-inĩ tũtiagĩrĩire mbere yaku nĩ tondũ wa kũrigwo nĩ kwĩrekera mwana ithe witũ twahoya kũrekerwo nĩwe ithe tũiguĩre tha Mwathani tũrekere ithe witũ tũhonokie rĩngĩ mehia ithe witũ makwaga kũrekanĩra Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ wa matu-inĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai ithe witũ nĩkĩo Ngai ithe witũ wonete ũndũ ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ na ũkona ithe witũ wa matu-inĩ gwĩ kũndũ twĩnagatithio igũrũ rĩa kũrekanĩra Mwathani twahoya Ngai ithe witũ tũteithie ithe witũ wa matu-inĩ tũhote kũrekanĩra na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo Mwathani ithe witũ tũtarĩ kĩndũ twĩtigĩirie na thutha na nĩgetha Ngai ũgatũhe muoyo wa tene na tene Ngai ndahoya onani kũrekerwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai kũrĩa Ngai ithe witũ ũngĩona itagĩrĩire Mwathani kũrĩa hihi ingĩkorwo nĩ ndirikanaga ndanarekera mũndũ Mwathani nĩ ithuĩ wonete ndahoya kũrekerwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai thambie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na thakame yaku Mwathani na nĩgetha tũcoke kwagĩrĩra harĩ we ithe witũ wa matu-inĩ twahoya Ngai ithe witũ twĩke wega korwo wĩ hamwe na ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtũhoya na twacokia ngatho amen. Ndĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahũa nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga
Nikio ndirikanaga akiriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mokenie ireu uraĩ hakuhĩ kura magetha magetho igũta citigwo hau cikweni Ngai ni wega ni wega ni wega Ngai ni wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga akiriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia ni wega ni wega ni wega ni wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga akiriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Wathani witũ aroneneha mũhunjia witũ wa gatatũ e hakuhĩ ũhanokio ti kũnyitwo ndanyitirwo niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire ngĩrira Asa ndingĩrira ndingĩrira Asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Hallelujah. Mũhunjia wa gatatũ ndarĩ hakuhĩ tondũ ndanakiumĩra no ndĩ hakuhĩ tondũ ndĩ mũtumia. Amen. Na ti kũhunjia ngũhunjia tondũ matiranjĩkĩrĩte orotha-inĩ no nĩ ngũmwĩra kaũndũ kanini mũno karĩa gatũma niĩ ndikoe guoko ũhoro wa mũndũ ũrĩa wohanagĩra na no aririkanaga. He maandĩko meho maugaga nĩ Daudi weragwo, Daudi ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa ndakũrutire ciugo-inĩ cia ng'ondu. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũthiaga gũgakinya handũ hĩndĩ ĩrĩa wohanĩra na ũgacoka ũkaririkana ũndũ ũcio ndũririkanaga ũngĩkora ũraũririkana bado ũkaigua ruo rũrĩa waiguire no ruo ũraigua hĩndĩ ĩyo nĩ ũrabatara mahoya maingĩ ona to ma kũhoerwo tu no ũngĩkora nĩ ũraririkana no nĩ ũraigua ũraririkana ũkĩririkana kũrĩa Ngai akũrutire atĩ mũndũ agakũgereria ruo-inĩ no ũgacoka ũgakora nĩ mũrarĩanĩra nĩ mũratheka nĩ wamũrekeire ndũrĩ na ũndũ ona ũmwe wĩnaguo thĩinĩ waku ũririkanaga nĩgetha tondũ icio no nyĩmbo imwe iria tũrutagwo cia kũgoca Ngai kũririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte atĩ nĩ tũrekwo ũru no nĩ tuohanĩire tondũ nĩ tũrahota gwĩkana wega sana ta ithuĩ twamũrĩtwo na tũgathurwo ithuothe nĩ Ngai
ate mundu ni aragwika uru no ni urakora ni uramuhoera ni uramurathimithia nduramuhoera mahoya ma uru koguo ta andu aria athure kana thiini wa kigongona kia Ngai na akorwo ni wohanagira gacoko kaigua ni woiguaga ruo ni urabatara mahoya maingi makiria no akorwo uririkanaga ukiuga na Ngai ni andutĩire wĩra Ngai ni ahonokirie Ngai ni anjiguĩrĩire tha tamaka mutumia uyu angereirie ruo nuna akinjigirira kigenyo akinjikona no iguru ria guo wothe ri ni gocaga ukaiga ni ndiragoca Ngai tondu ucio ni wariganire ni ndamuoheire na nduraigua ruo ni ukumuhoera ni ukumwita muthie kundu ona ni ukumwenda ta mwari na muru wa ithe wanyu kiu nikio kigiririe njoe guoko Ngai amurathi mwarikia Recho ni mwarikia Hallelujah. Kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera Auge na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rĩrutiga ithiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩthunye wahonoke rumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wanĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku nokigĩrĩria wa mathĩna Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku nokigĩrĩria wa mathĩna Hallelujah. Amen. Ngai lathima utungata wa ndungata icio ciaku. Amen. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ matĩithia kiugo gĩaku. Amen. Nĩ marĩrĩria ũthamaki waku. Amen. Matũrie njĩra-inĩ ciaku. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you Lord. Bwana asifiwe sana. Ikarai Ithe. Ngai witũ amũrathime mũno na mũkoretwo mũrĩ andũ a kĩrathimo na andũ a magegania
na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio warutanwo, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩathomwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũrekereria hinya na ũnene wake, ona kũrekereria gĩkeno nyũmba-inĩ yake. Gĩkeno kĩngĩrekererio nyũmba-inĩ ya Ngai, Roho Mũtheru akoragwo arĩ hamwe na andũ a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũrangenia wanyu nĩ kũmenya kũrĩa mwĩtĩtwo, na kũrĩa mũthurĩtwo, na kũrĩa mwamũrĩtwo, na kũrĩa mumĩte, na kũrĩa mũrorete. Ũguo nĩ mũrakũrana Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gwĩkĩra hinya ũhoro wa ciugo icio ciario, na ndĩmwĩre hatikagĩe mũndũ ona ũmwe ũgũtongorio nĩ roho wa guoya, tondũ hinya wa kũmenyerera maathani ũheanagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya na wathani wa kĩroho umaga kũrĩ Ngai. Ũguo mwĩna hinya na wathani wa kĩroho thĩinĩ wanyu. Njĩra ĩrĩa mũgerete nĩ njĩra njega, raini ĩrĩa mũnyitĩte nĩ raini njega, na no ndĩmwarĩrie ta Paulo akĩarĩria mwana wake Timotheo. Tahumburia thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timotheo wa kerĩ 1:7. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno na gĩgwĩkĩre hinya wee, tondũ nawe no njetereire gũkũigua ũkĩaria, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo igongona iria Ngai aharĩrĩirie. Ũguo ndũkagĩe na roho wa guoya, na ndũkagĩe na roho wa kwĩnyarara, na ndũkagĩe na roho wa kwĩira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtuge amen na hinya. 13:53 Timotheo wa kerĩ 1 harĩa 7. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ: amũrĩ Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage kĩ, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra Bwana asifiwe sana. Toiga atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, niĩ Ngai ndahete roho wa gũtũma njiguage guoya, ndigetigĩra kũrũgama mbere ya andũ, ndĩmere ũrĩa Ngai arenda. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 6, ndaigua ta itarĩ ndathoma, na reke ngwĩre ũngĩenda gũteithĩka ndũkanone ta wĩ mũhunjia gũkĩra ũcio ũngĩ, tondũ tũtikoragwo na macinda. Kana we ũkĩte gũcindana? Bwana asifiwe sana. Ndathikĩrĩria ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 6. Haleluya. Ndona na nĩ ndĩramenyete atĩrĩrĩ, irio iria Nuhu erirwo aigĩre nyamũ nocio ciaigĩirwo andũ, no ithuĩ irio citũ iria tũracaria nĩ cia muoyo wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndataũkwo na njĩra nditũ ũhoro wa Johana 15. Nĩ nyendaga mũno gũthiĩ ngĩthikagĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ndona mũthabibũ ũrĩa mwega nĩguo mwene kĩgongona. Mũthabibũ wa ma nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthabibũ wa ma nĩ Ngai. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre mũthabibũ wa ma nĩ Ngai. Ona tondũ Rachel araria ũhoro wa guoya, ndanatondoira kiugo mũthabibũ. Haleluya. Mũndũ wĩna guoya aragia nginya agĩtondoiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũhe hinya na amuongerere hinya, na mũrũgame na kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa 2 Timothy 1:7. Amũrĩ Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma
tuiguage ki no makiria ni wa gutuma ni wa gutwikira na wendani na uge wa ngoro hinya na wathani wa kiroho umaga kuringa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhunjia witũ wa kerĩ rĩ, haleluya, ke njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, Ngai nĩ areka ũndũ wa gũtũma andũ matheke, mũtigatuĩke serious mũno. Ngai akũrathime, haleluya. Na o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ehokeirwo wa kũrutana naguo na wa gũtũma thikĩrĩrio. Ũguo nawe wĩna kĩheo gĩaku. Ndigĩreciria mwarĩ wa ithe witũ ona no atheke mbere ya andũ, tondũ agĩũka wabici rĩ okaga ecucĩte. Bwana asifiwe. Ithe inyuothe mũtikĩrĩ ciana ciakwa, ithe tingĩrũgame ta Paũlũ akĩarĩria Timotheo, Mwathani arogocwo, haleluya. Okaga ekĩte atĩa? No ndakora atĩrĩrĩ mwĩcuco ũyũ nĩ wohono, ũguo no ũrute andũ kombo-inĩ. Mwathani arogocwo. O njĩra ĩrĩa ũngĩhunjia Ngai nayo ndũkae gwĩtigĩ, ndũkae gwĩka atĩa. Twathomerwo ibuku rĩrĩkũ? Mathayo cigana? Yoiga atĩa? Atĩ ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa kuohanĩra. Na tũheo ũhoro wa ihoya rĩ hau ũguo mbere o thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo, ũhoro wa ihoya rĩa ithe witũ, atĩ ũtuohagĩre mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matĩbĩhagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia kũhota kuohanĩra. Na toguo ndungata ya Ngai Pastor Lucy akinyĩrĩria oiga, no ũgererio ruo-inĩ biũ nĩ mũndũ, no muohere, mwatũngana rũciũ mũgatheka. Ũcio nĩ wohanĩri ũrĩa wama. Ngai witũ arotũteithia. Mwĩmenyererei inyuĩ tondũ mũrĩ amũre. Mwĩrutei gũtheranĩra ngoro na meciria, ona kũhĩtanĩria kwanyu kwa ira rĩ gũtuĩke ũira wa mũthenya, na tũkoigaga na nĩ matitherũ Ngai nĩ atũkũrire, Ngai nĩ atũhonokirie, Ngai nĩ atũhete hinya, tondũ tuohanĩire na ng'ania na ndieciragia ta tũngĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũira atĩ Ngai nĩ ahonokana. Mwathani arogocwo. Hinya na wathani wa kĩroho umaga kũrĩ Ngai. Paũlũ akĩrũthĩrĩria mũriũ Timotheo akĩmwĩra, mũriũ amũrĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa guoya, ona wĩ mwana wa kĩgongona Ngai ndagakũhe roho wa guoya. Mwathani arogocwo. Roho wa gũtũma tũiguage guoya ti witũ, roho wa gũtũma tũthanganagie ti. Ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna roho wa kĩ? Na tondũ ndaigua mwerwo mũrangĩrĩrie, niĩ na ningũmwĩra mũugĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ ũigĩrĩrie roho. Bwana asifiwe sana. Ugĩrĩrie roho wa guoya, ũwarĩrie no wĩre conoka mũno no ũyũ, niĩ ndũkũgiria ndungate Ngai ũrĩa njũĩ na nyendete. Maandĩko maroiga amũrĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra kĩ? Gĩai na hinya kaũndũ kau kanini ũĩ. Jesũ akĩaria ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ, nĩ ndoraga ngona andũ akawĩtĩkio kanini, no wonetage kanini no nĩ kĩrĩma harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũgĩe na hinya na wendani na ũgĩ wa ngoro. Ũgĩ wa ngoro ũngĩoneka atĩa? Ũgĩ wa ngoro ũngĩoneka atĩa? Ũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagĩrwo igũrũ, no tugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ atũtugĩte no tugi wa ũgĩ, no tugi wa ũgĩ nĩ ũtwaranaga na roho wa gũkirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie mathĩna,
wahota saitani ukinye ni ugakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota saitani ukinye ni ugakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ndukarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũmbarĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. haleluya. Mũini ũcio wari kwangenagia mũno tondũ oigĩte nginya na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo. Ndimenyaga kana mathĩna ma nda ya mwena wa arũme kana nĩ ya mwathani arogocwo. Haleluya. ta saitani uthiukinye ni ugakewa akinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũrore wega no tigĩre no amũra no hau ũgũcũngĩte nĩ ndakuohera githĩ tũtiĩrwo tuohanĩre gũcũnga kanitha githĩ to mehia mwĩre we nĩ ndakuohera hau ũgũcũngĩte no to ndiũĩ kũrĩa ũrarĩ tiga ũrokire kanitha tene ũngĩrĩ na cira mwathani arogocwo mwĩre nĩ ndakuohera hau ũgũcũngĩte na nĩ ndakũrekera biũ no kaĩ niĩ rũciũ ndikarigane ndetio mũndũ ũrĩa ũcũngaga ngoiga nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Paulo arutaga Timotheo ndakoragwo na wĩra mũritũ harĩ Timotheo tondũ Timotheo nĩ arĩ na matũ ma kũigua, Timotheo nĩ arĩ na maitho ma kuona na ngoro ya Timotheo rĩ yakiragĩrĩria na ũnyite mũno nginya ruo rũrĩa Paulo ageragĩra thĩinĩ wa ruo nĩ ataũkagwo agakirĩrĩria ruo rwake na agakirĩrĩria nginya rwa Paulo. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya ũmĩrĩri ũiyũrĩtwo Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ũhote gwĩtigĩra muoyo waku rora ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũraga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya katigwo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie na ũgĩe na wendani na ũũgĩ wa ngoro. Ũguo nĩguo Timotheo arĩirio nĩ ithe wa kĩroho mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Wendani ũkuma kũ? Wendani nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ woanĩri kuuma kĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani macio nĩ maheni kĩonei wendani mũtharaba igũrũ mũndũ tarĩ wehia gĩtheco na itimũ kĩonei wendani ona mamũtheca maigire moero mati ũrĩa megũ. Thank you. Wendani nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũkirĩrĩria. Tara mũndũ ũcio mũriganĩte njiguĩrĩra tha tu nguaga na njĩra hũthũ ona ndacũnga kanitha njohagĩra tu angĩkorwo nĩ ũnyendete kirĩrĩria toro wa ta mwĩre kaũndũ kangĩ ndĩrenda ũmwĩre we ta kiragĩrĩria ũrimũ wakwa akorwo nĩ ũnyende tondũ wendani nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hi ta mũrie nĩ ũnyendete gĩkiragĩrĩria ũrimũ nĩwe Jesũ kwĩ hĩndĩ
oririe umwe wa arutwo aria 12 ni unyendete kimwira we nayo gutinda ugikinjuria ko toy ndugaikie moko ta Petro. Jesu ndatigithĩirie kuga reithagia uguo ndagarũrire kĩhunjio nĩ tondũ wa mang'ũrĩ ma mũndũ. Tũtingĩgarũra kĩhunjio nĩ tondũ wa mang'ũrĩ. Haleluya. Ciana icio nĩ irorwo na itikanage na cingĩra ikirĩte wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya ithuĩ. Na angĩkorwo wĩhana wĩna roho wa guoya nĩ ndakuohera. Tondũ hinya ũrĩa tũhetwo wa kĩgongona ndũrĩ. Mũtikagĩe na guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Haleluya. Wendani nĩ ũingĩhe. Kana tiguo? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngũhutia hanini mũno nĩ ũũgĩ wa ngoro. Nĩ ũũgĩ wa ngoro nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno ũkirĩte. Ũũgĩ wa ngoro ndũkianagia ndoro. Andũ magĩkiania ũũgĩ wa ngoro ndwĩkaga atĩa? Ndũkianagia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ũũgĩ wa ngoro. Mũtikae gũkiania ndoro wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtikae gũkiania ndoro ũtungata-inĩ wa Ngai. Tondũ mwĩna ũũgĩ. Na nĩ kũmwarĩria ndĩramwarĩria tondũ nĩ mũkũhunjia. Na tiga ũguo niĩ ndiramũthaitha. Mũkũhunjia mũkĩendaga. Taro ũcio mũriganĩtie ũmwĩre apostle, pastor, bishop. Mũhe rĩtwa rĩrĩa ũkwenda kũmũhe. Bwana asifiwe. Akũhe rĩrĩkũ? Atĩ apostle bishop. Atĩ akũhe aki bishop John Gĩthire. Rĩu niĩ ngũgĩrũgama ha. Taro mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũhe rĩtwa rĩrĩa ũkwenda kũmũhe rĩo tungata akĩendaga. Tondũ githĩ tũtituĩ twatirĩrĩri bũrũri-inĩ Ngai. Tũkĩrĩ na taito iria tũhetwo nĩ Ngai. Githĩ tũtituĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Tũkĩrĩ na taito. Bwana asifiwe sana. Tarũgama na igũrũ. Na wohere ũcio ũraruta mĩeũ tondũ ihinda rĩa kũrĩa tiki. Mwĩrĩ ona waruta mĩeũ nĩ ndakuohe. Mwathani arogocwo. Igai Biblia thĩ. Haleluya. Ndorereria mũndũ ũcio guoko mwĩre ndagwĩta rĩtwa rĩrĩa ndona rĩkwagĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa itekwenda ndikwenda nyone ũgĩtigĩra. Ndathengia guoya thĩinĩ waku. Ndathĩrĩria ũũgĩ wa ngoro na wendani. Ta mwĩte rĩtwa rĩu ũrenda kũmwĩta. O mũndũ etwo rĩtwa rĩake. Na ndĩrenda kũigua thauti. Atĩ pastor Marũrũi. Marũrũi nĩ itũũra. Bwana asifiwe sana. Mwĩte rĩtwa rĩake ũrĩa etagwo. Na nĩ ihinda rĩa kũgaya taito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩtwa rĩu etwo nĩ ũcio mũriganĩtie ndathĩrĩria hinya thĩinĩ warĩo. Na wamũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuothe nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Nĩ gũtherio tũtheretio nĩ Ngai. Na niĩ kĩrĩa ngwenda kũmwarĩria mũno nĩ mũthirwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na wendani rĩ ũingĩhe thĩinĩ wanyu. Wendani nĩ ũnyitanagĩrĩra. Wendani nĩ ũkiranagĩrĩria. Na wendani nĩ ũrĩ wohane. Ta rĩu inyuĩ tigama nĩ kũnjohera mũnjohagĩra maingĩ mamehia marĩa ngoragwo namo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe manjohagĩra na makaroka kanitha tene. Ona niĩ nĩ ndamuohera na inyuĩ nĩ mwanjohe. Kamũtinjoheire. Kanjĩkĩte atĩ andũ a Ngai. Ĩne aya ndĩ nao kanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma mũgĩe na wendo mũingĩ. Ngai arotũma mũgĩe na ũtugi wake. Na ũndũ ũyũ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũũra na nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ.
wetekera kwamukira taito njeru itari ya guoya thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri andu thiini wanyu mekuhoera andu mahone, kuri andu thiini wanyu mekuhota kuohora andu, kuri andu thiini wanyu mekuhota kurutana, kuri andu thiini wanyu mekuhota guteithania, mekurugama ithenya-ini ria Dorokasi na rio ritwa riu rigitaurwo rigetwo Tabitha. Kuri andu mekuheo iheo cia kuheana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromuhe hinya na Ngai witũ aremwĩrĩhĩria ũtungata meciria-inĩ manyu na ngoro-inĩ cianyu, na wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ũndũ ũyũ ndũkũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marĩkuorotaga na arĩa marĩkũrumaga, irumi icio igathatĩra nĩme-inĩ ciao. Rĩu tũtiracicokia kusimu, tũracicokia na kũrĩa. Kusimu nĩ kũraihu ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, nĩ mũngenetie na mũgatũma ngoro yakwa ĩhurũke, tondũ nĩ nyonete ndĩrutĩte wĩra wa tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku Ngai arotũma gĩthereme, ũtungata ũcio wĩ thĩinĩ waku Ngai arotũma ũthereme kuma kũrĩ ciana iria irĩ nda ya manyina na iria iciarĩtwo na iria twĩ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ciana citũ, tondũ nĩ ihinda rĩa ciana kũra na kũiywo, ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũra na itikũiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magĩcoka thukuru mweri wa kenda, tondũ mĩaki nĩ mĩharĩrĩrie mathukuru, ciana citũ itikũnyitwo nĩ mĩtino, tũcihithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũguũragia, Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩno thĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, igacoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkia, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuohei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩno thĩnjĩri wa ma, ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuohei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, nĩrigacoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, tũgatũũra bũrũri wa magegania, ũcio ndũgakorwo na riũa na mweri. Kamuthire kũ? Mwathani arogocwo. Tarora ũcio mũriganĩtie, gũkũ tũtikuohwo ta ngombo ithuĩ, mwĩre gũkũ tũtikuohwo ta ngombo, gũkũ ithuĩ tũtikuohwo ta ngombo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndigacoka Misiri kuohwo ta ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua,
maithori tondu itura riri turitiritu nitwaei mirigo itu tuinuke itura ritu riakitwo kirimaini itura ritu riakitwo kirimaini itura ritu riakitwo kirimaini. Haleluya. Thiĩ na mbere na kũigua mũgambo. Mũgambo ũcio ũrakwarĩria ũkahota kũheana kiugo kĩa Ngai. Thiĩ na mbere na thiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na ũkorwo wa gwĩtĩkĩra ũgĩe na hinya wa Ngai, na ũgĩe na wendani wa Ngai, na ũgĩe na ũũgĩ wa ngo, matũ nĩ mekũhingũka wega. Ngai aromwehereria kĩnyiria. Ngai aromwehereria kĩnyiria kĩa andũ arĩa Ngai akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Atũmwo maranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo maranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Johana ũnjirie na mũkwanjoero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wandĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Bwana asifiwe sana. Ta ikara thĩ woe kĩrĩkanĩro gĩaku nĩgetha ũigue ũhoro wĩ haha, ũigue ũhoro wĩ ha. Bwana asifiwe sana. Hinya na wathani wa kĩroho umaga kũrĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tahumbũria page 854, Isaia 40. Ũguo ndũkae kũrwo nĩkĩ? Haiya, ndũkae kũrwo nĩkĩ? Ũndũ ũcio ũĩ wa Ngai no ũtheremie wĩra-inĩ wa Ngai na no ũtungate andũ naguo. Kaũndũ hĩndĩ kau wĩnako kanini no karute wĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 40 kwanjĩrĩria 28, ta thikĩrĩria ũigue. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ
Ngai uria uturaga tene na tene, Jehova owe uria wombire ituri ciothe cia thi, ndoragwo ona kana uhoro wake wa uria amenyaga maundu ugai na hinya ndungika atia uria andu a Ngai mamenyaga maundu gutiri mundu ungehota gutue. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Laini ya 29 ikoiga atiriri, mundu uria tuthome hamwe, mundu uria uritwo ni hinya he ugai ameni. Anake ukirai Yesu tuoe matimo mutegwa ya wathe okere wake gwaya iyari na osaba we toni Yesu laini ya 30 ikoiga atiriri, anake onao ni makorwo ni hinya na manoge, onao andu aria matari akuru ni kuhingwo makahingwo muno, no riri ugai no riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo. Mariumbukaga ta nderi na matinoge mariumbukaga na mathagu ta nderi marithiaga na mutinoge athuri mwaturira mwathani murithiaga na mutinoge na inyuĩ mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na inyuĩ mũrithiaga na mutinoge atumia mwatũrĩra mwathani na inyuĩ mũrithiaga na mutinoge na inyuĩ mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na inyuĩ mũrithiaga na mutinoge. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati makomboka na iguru na mathagu ona ningi ugane ni ucio ndi hau nie ndi haha o mundu ni ekire ritwa riake haha ni John Githiri ndi haha nie ndikurwo ni hinya na ndigwika atia ona ndathie maguru ndikuno. Bwana asifiwe sana. Gwikirwo mathagu ta ndari ni atia mwathani arogocwo. Mitaro ni miingi mienje rugendo-ini, wakinya mitaro-ini yo gekirwo ithagu ukaruga undu-ini uriku. Marima ni maingi menje rugendo-ini, ndukwaga gukinya marima-ini mariku, ndukwaga guki no Ngai agagwikira mathagu. Haleluya. Andu maratigiriire roka gutoboka magakora ni urarugi tigo waku gutathiururukagwo ni guthiururukagwo tu kuona biacara yaku ni thiururuka ona ni itagwo mai maikie njagathi. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai utumaga uruge ugoriku ugutura ubukite maundu macio mothe tondu mathagu maria tuhetwo ni ma roho mutheru wa Ngai. Tiga kumaka, tigo waku gutathiururuka tathiurore wega kwanja hau gĩti-inĩ ti njoya itaigĩtwo. Haleluya. No na andũ racio tondũ ũrathiĩ ũmbũkĩte ta nderi ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ athuri mwatũrĩra mwathani mũrĩthiaga na mutinoge, atumia mwatũrĩra mwathani mũrĩthiaga na mutinoge. Haleluya. Airĩtu mwatũrĩra mwathani mũrĩthiaga na mutinoge. no ti atĩ nĩ rũgendo rũkuhĩ mwĩthiaga, rũgendo nĩ rũrai. Ndĩmwĩraga na ngamwĩra nyanĩrĩire, rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa Wangware kururia ciana tũkanyue maĩ. Nĩ mwakoragwo na wana ũcio?
githĩ ti kũgimara twagimarire no nĩ tũraririka rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa Wangware kũruria ciana arabu rĩu ndĩkũgweta atĩ nĩ wanarĩ andũ a gũkũ to nĩ agima matingĩgweta. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ta thikĩrĩria wega ũigue ũrĩa Isaia aroiga, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua, uga niĩ nĩ ndaigua na nĩ ndamenya atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo. Ngai witũ ndoragwo, Ngai witũ ndoragwo. Rĩu reke tũkiuge Ngai wakwa ndoragwo. Ugo nawe Ngai waku ndoragwo, Ngai wakwa ndoragwo. Nĩkĩ mũroiga mũinamĩte kawĩna nganja na Ngai ũyũ? Ngai wakwa ndoragwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Isaia ororia, we kamũtarĩ mũramenya Ngai ũrĩa wĩtĩte Isaia ndoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wĩtĩte Jeremia ndoragwo. Na ti atĩ matigacukagwo. Githĩrona kwĩ hĩndĩ mũthamaki Jehoiakini ekuoya gĩkũnjo kĩa Isaia gagĩtarũ, no Ngai wa Jeremia ndoragwo. Ithuĩ ikũnjo citũ itarũragĩrwo rĩera-inĩ, igatarũrwo, no Ngai witũ ndoragwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũririkanie laini ĩno ya 28, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa wĩtĩte gĩthire wa nding'ũri na wa ithĩra ndoragwo. Ndoragwo. Nĩ ndakĩrwo nĩ hinya na nyumĩte thutha mũndũ ũtarorwo nĩ hinya. Arabu ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tũkĩmakamakio nĩ tũmaũndũ tũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũgimara na kuma rebo-inĩ ĩyo ũgathiĩ rebo-inĩ ĩyo, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndoragwo, na nĩ Ngai ũrĩa wombire ituri ciothe na ndoragwo nĩkĩ? Na Ngai ũyũ reke ngwĩre ndanogaga nĩ gũthikĩrĩria, ndanogaga nĩ gũgũthambia na gũgũtheria. Ngai ũyũ ndanogaga nĩ gũkwarĩra metha nginya ona ũthiũ-inĩ wa thũ, na nĩ amenyaga ũkũrĩa kĩndũ gĩtegũkwĩhia. Rĩmwe nĩ athogothaga ũkarogwo na irio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ĩkĩre hinya kiugo gĩake atĩ ona mũngĩkarĩa tũng'aurũ, ona mũngĩkarĩa kĩndũ gĩ thahu, Ngai akonfirmaga kiugo gĩake na kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga kĩ? Nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, ugai no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwara oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Gwĩtwara na magũrũ, Bwana asifiwe, nĩ mĩano, nĩ marima, nĩ mĩtaro, ciothe ciĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ũragera. No ũrathiĩ ũgĩkaga ũguo, nĩahĩtũkĩra haha, na ndanona mũtego wa njege, ona ndanaũrora. No nginya ũgĩtwara na magũrũ, magũrũ maku magĩe na hinya wa kũhota gũtoria mĩtego yothe ya ndaimono. Kũrĩa guothe ũrĩgeraga, ona wakorwo ũitĩirwo mũtutwa atĩ ndũgakĩre hau, ndaimono ikang'ũrĩka, tondũ magũrũ maku nĩ matherie. Mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogwĩkĩra hinya kũrĩa guothe ũrĩthiaga na magũrũ, Ngai agakũhotanagĩra.
na to uguo tu kuri uri thiaga ugakinyithia maguru maku kiria wegwatira mwena wa motho na mwena wa urio gigoka moko-ini maku wathie biacara-ini ciaku wakinyithia na maguru maya maku maamure weta na Jehova Jire kundu gutoima njira gukagia biacara-ini ciaku ikambiriria kuhingo akiri maguru maku maamurirwo na saitani ndarahota kumanyita na maku matinginyitika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Giai na hinya tondu Ngai ria twitikitie ni ari hinya na ndoragwo. Ugitungata Ngai kigongona-ini giki menya ti ni uratungata ni Ngai ureka atia ni Ngai uratungatira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tara mundu cio muriganitie murore ringi na ndukanoge mwire ona uria ndironaga wi guoya ni ndona ni wahonoka biu mwike uguo ndona wahonoka guoya ni weka atia guoya ni wathira na ndona kindu kiega ta Ngai gukwehereria guoya. Ngai angikwehereria guoya uhuranaga na Goliathu no kamurunda na we ndukoragwo na hiu cia mbara ndukoragwo na matimu ukoragwo na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroturirikana kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makaima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa Petũrũ oimbũraga oikio maiga Stefano nĩaũrirwo na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa Petũrũ oimbũraga bũrũri mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme bũrũri mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa Petũrũ oimbũraga oikio maiga Stefano nĩaũrirwo na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani oikio maiga Stefano nĩaũrirwo na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani gũkũ thĩ nĩkuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani ta ũrĩa Petũrũ oimbũraga. Ngai nĩwe twĩhokete ithuĩ. Ngai nĩ tũĩ we ndũragwo nĩ hinya. Ngai nĩ tũĩ we ndũragwo nĩ hinya. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthererie njĩra iria ciothe tũkũgera twĩkĩre hinya wĩra-inĩ waku. Ngai wĩ Ngai ndũtũhete roho wa guoya
ndutuhete roho wa gwĩtigĩra, ũtũhete roho wa ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kei tũikare thĩ. Umbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, Zekaria 4 kwambĩrĩria 6, na nĩ ngũthoma nĩgetha thome narua. Zekaria chapter 4 verse 6. Na ũkandĩka maandĩko macio mothe tũrathoma tondũ nĩ ũrutani, na nĩ inyuĩ ndĩrekĩra hinya, ona ningagĩrwo hinya ho nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte, ciana, ayuthi, athuri, atumia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩkĩra hinya maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zekaria 10:90, Zekaria 4:6, nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli, na nĩ ya kuuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ugai na hinya, ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. Ti ũtonga ũkahotana, ti igweta rĩkahotana, nĩ ũhoti wa Roho. Nĩ mũraigua wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 6, no reke tũthome hamwe arĩa makinyĩte ho. Zekaria 4:6, nake aranjokeria ũhoro haya nĩ mwathoma wega. Rĩu tareke ituongongerere thauti tondũ nĩ mwanyitane, andũ angĩ matikuonete. Rĩu ngwĩciria nĩ twakinya ho ithuothe. Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Tamba wĩkĩre koma hau. Na nĩ ya kuuga atĩrĩ, ndũmĩrĩri nĩ ya kuuga, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuuga ũrĩa Ngai arĩ, nĩ ya kuuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria wega, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ. Nũ ũrathana? Nũ ũroiga? Ti ũcamba wa andũ arĩa gĩai na ũhoti wa Roho wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrogĩa na ũhoti wa Roho wa Ngai nĩgetha kĩhotane. Bwana asifiwe sana. Ti mĩhothi mĩnene, ti ũtonga mũnene, ti magongona maingĩ, nĩ ũhoti wa Roho. Ngai arohotanĩra kĩgongona gĩkĩ na ũhoti wa Roho wake. Ngai arohotanĩra na ũhoti wa Roho wake. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhotanĩra na ũhoti wa Roho wake tondũ nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ hinya waũ ũrahotana, nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Ona wĩ gwaku mũciĩ, hinya wa Roho wa Ngai nĩguo ũreka atĩa? Nĩguo ũreka atĩa? Nĩ tũratwarana. Gũkũ thĩ gũtirĩ na gũtirĩ andũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Hallelujah. Humbũria Aefeso 3 na ndorete rĩu kũrĩkia Aefeso 3. Wakinya ho uge ameni. Aefeso 3 na wakinya 13:30. Aefeso 3 o raini ya 20 na 21. Na ũkandĩka maandĩko macio wega, ũgathiĩ kũmacokera wega.
aria mandikaga mandiko maroiga atiriri na riri we uria uhotaga gwika mundu maundu na agakiririria muno muno maria mothe tuhoyaga ona maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri ugai ameni owe ucio arogocagwo thiini wa kanitha na thiini wa Kristo o nginya njiarwa-ini ciothe tene. Ngai ndaragocwo guku ni tondu wa githire, Ngai ndaragocwo guku ni tondu waku, aragocwo guku tondu ni kanitha wake mutheru. Ni muranjigua? Ni muranyita? Bwana asifiwe sana. Atiwe uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno muno maria mothe. Ira Friday he mundu ndarutire wira ngimwira nie ni njui Ngai ni aiguaga mahoya. Tuthiete handu tugakora ngari thaka muno ya Mercedes irugamitio hau. Aranjira na bishop ndio kuona nawe wicirie keri. Ndamuria we ko turaga Jerusalem wiki. Ko taiguite mahoya ndahoete ndi munyinyi morimu. Bwana asifiwe sana. Na ndatuiria ri ndirakorire Ngai ni aiguaga na ni aigua mahoya makwa. Ndiramuikaria thi ndiramwira mutungatiri tathikiriria ngwire thiria itari mugi ni uira ni twathiite mahoya-ini na ariu na ari a ithe witu na ni ndonaga thina uria ndari naguo ta Ngai atangihe nginya gikombe gia kunyuira mai. Riu ni ndagithire ngiambararia moko na iguru tondu ndendete ngari ya Mercedes muno. Kira Ngai tore uturaga muoyo ungikadathima na uhe mbeca nyingi Ngai ukanjihokera tu ngure ngari ya Mercedes ndimitwarithie ithaa rimwe njoke ngue ngimwira we urenda riu ngure Mercedes ngue rucio nie ndina wira muingi wa gwika atia na ngikorwo Ngai ni aiguire mahoya makwa ndathima ri ma Mercedes ni mwariganirwo ndingigeria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri njira nyingi muno itumaga na cionanagia Ngai ni aiguaga mahoya. Kwi hindi weciragia ndungikinya lebo-ini iyo ri no ni wakinyire ndukariganirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo ati no riri we uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno muno maria mothe tuhoyaga. Haleluya. Ona maria twikaga atia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri owe ucio ambararia guoko gwaku kuo ri owe ucio arogocagwo thiini na thiini wa Kristo Jesu o nginya njiarwa-ini ciothe tene. Ngai urogocagwo thiini wa kigongona-ini giki, Ngai urombararagio thiini wa kigongona-ini giki, Ngai urotugiria wira waku thiini wa kanitha-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Na wira wa kanitha ugitugira no githerema ndukariganirwo ni athuri na atumia aria manarugama mwanya-ini makahoya mahoya no kaigua. Uguo Ngai ni uiguaga, Ngai ni aiguaga mahoya maitu, Ngai ni atuiguaga. Bwana asifiwe sana. Kuri andu ni misi yao ithondekeirwo ha? Kuri andu meciria mao mathondekeirwo ha? Kuri andu mohoreirwo ha? Kuri andu mahoneire ku? Haleluya. Na reke ngwire ona gukua ndugukua, ona gukua tutigukua tutiethira. Hindi mwe kindu ta mweri umwe guo muthiru Ngai akinjariria ni mweri umwe na nuthu ati gikuo ni kiarekererio na ngiciana andu amwe uhoro ucio na ni uhoro muritu muno. Ngirwo nona nyumba iria nikuo urarangiririo maundu-ini mothe na gikuo ni kiarekererio. Ngai ni aguragiria maundu maritu muno mangiona ndieragia Kenya bejo ici nyone ku kindu kioneka gitire muguthi ndicige haria ciagire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ati gikuo ni kiarekererio. Ngiukira ngira Ngai ni kayo na ngoragwo na thina na gikuo no he wira unjigeire kuu matu-ini, he wira unjigeire
nigetha ureke ngue kongeigua mahoya mandurika kongeigua mahoya maitoi. Bwana asifiwe sana. Ndirakue njuke njiki atia naku ni kazi gani nakuja kufanya? Thiumere atiriri haleluya, ni ihinda riakwa tikinyu, na toria Ngai uturaga muoyo ndikuhundura gikuo na kurio, no ndahundura ugima wa mwiri. Merorere mone uria urutaga wira, na merorere mone uria utiithagio na uria ugocithagio. Mwathani arogocwo. Kiumia gitiathirire, mutumia agitumwo kuma wabici imwe agioka haha. Hallelujah. Ngai nĩ aiguĩte ihoya, akarĩrĩa tũrahoyaga gĩkuũ rĩ gĩtina gũkinyĩrĩra. Nĩ ayuga kana ndaneyuga? Na hairwo rũtha nĩ Pastor Lucy, no ngora akĩmenya ũrĩa aroka kuga, no ngora amenya kĩrĩa gĩra wabici. Kei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũkũmũhe matũ ma kũigua mũgambo wake, na kwĩ Ngai ũkũmũhe maitho ma kuona maũndũ ma hitho-inĩ marĩa mahithe, na Ngai aromũhe ũũgĩ ũcio, Ngai aromũhe ũmenyo ũcio, na Ngai aromũhe ũtaũku ũcio, tondũ nĩ Ngai. Ngĩra Ngai ona kandĩna thĩna na gĩkuũ niĩ ndina thĩna, no he wĩra ũnjigĩire kũu kaburi-inĩ kana kũu gwaku. Wĩra niĩ ũhete gũkũ. Ngĩmũria atĩrĩ kandĩna mĩaka igana Mwathani ũyũ? Niĩ nĩ twaragia na Ngai, okorwo ndoragia nake nĩ thĩna. Githĩ kiugo gĩkĩ thomagĩra andũ aku gĩtinjĩrĩte nĩ mĩaka 70 na mũndũ akĩria hinya mĩaka 40, mĩaka 30 wandunyĩra kĩ? Nĩ atĩa? Niĩ nengera mĩaka yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mahoya marahoywo ũru igũrũ rĩaku. Return to the no macokie na kiugo kĩa Ngai. To tikuga ndũhoyagĩrwo ũru, tikuga ndwathagĩrĩrio ikuũ, tikuga ndwathagĩrĩrio mĩtino ya barabara, tikuga ndwathagĩrĩrio ũru, no gĩa na mũgambo wa kũigua mũgambo wa Ngai, no ũgacira na Ngai. Hallelujah. Ũgacira humburia, no humburia Efeso 3 mũraini wa 20. Nĩ twathoma waigua mahoya nĩ maiguagwo. Hallelujah. Na Ngai ũrĩa ũgocagwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ atũũre agocetwo. Ndikuo kana itarĩ kuo, tondũ ihinda no ikinywo na rĩa kumagara. Bwana asifiwe sana. Mũtikanatukanie Ngai. Na ti kumagara gũthiĩ mbĩrĩra. Niĩ nĩ gũthiĩ kũhunjia ngĩethaga indo, na ndiramũtigana thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Mũtikanatukanie Ngai, mũtikanarie ũhoro wa Ngai mũtarĩ na wendo thĩinĩ. Wendo wanyu nĩ ũtũũre. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro weture na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa mahunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo njega narĩa kĩwendani angĩmeciria nĩmekũingĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro weture
Hallelujah.
bararia guoko gwaku na iguru kuorio twi thiini wa Thaburi 18 muraini wa 31 na 32 uga thutha wakwa thimari nũngĩ Mũrungu thengia Jehova ningĩ nũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ thimari nũngĩ Mũrungu thengia Jehova ningĩ nũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ nowe Mũrungu ũrĩa ũhotoraga ũhoti nayo njĩra yakwa agatũma ĩtuĩke nginyanĩru we nĩwe Mũrungu ũrĩa ũtũmaga njĩra yakwa ĩtuĩke nginyanĩru gũtirĩ ũngĩ tiga we Jehova we nĩwe ũtũmaga ũhoti waku wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe ũtũmaga ũhoti waku wonekane thĩinĩ wakwa njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwe ũtũmaga kĩgongona gĩkinyanĩre nĩwe ũtũmaga njĩra yakwa ĩkinyanĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ makwa matuĩke makinyanĩru ũguo hatirĩ Ngai ũngĩ nĩndagũtĩĩa we Ngai ũtũmaga maũndũ makwa magĩrĩre nĩndagũtĩĩa we Ngai ũririkanaga ciana ciakwa nĩndagũtĩĩa we Ngai ũririkanaga mũthuri na mũtumia nĩwe Ngai ũririkanaga mawĩra maitũ nĩwe ũtũmaga kũrĩa na kũnyua gwitũ gũkinyanĩre nĩwe ũtũmaga project citũ ithiĩ na mbere nĩwe ũtũmaga ũtonga witũ ũkinyanĩre rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nowe Mũrungu ũrĩa ũhotoraga ũhoti we nĩwe wĩhotoraga ũhoti waku ũgatwĩhotorera na ũhoti waku ũgatwĩhotorera na ũhoti waku ũgatũma ona ithuĩ tũhotane tũma tũhotane mbara iria ciĩ rĩera-inĩ tũma tũhotane mbara iria ciĩ rungu rwa iria we nĩwe wĩna ũhoti waku we nĩwe wĩna hinya waku we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga nowe Mũrungu ũrĩa twĩhokete nĩwe ũgũtũma njĩra citũ igacĩre na ituĩke nginyanĩru kũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we nowe Mũrungu we nowe Jehova we nowe Ngai mwene ũhoti we nowe Ngai mwĩhoko wakwa we nowe Ngai ũtorania wakwa we nĩwe Ngai mwene hinya nĩwe ũkũhotana wĩra-inĩ ũyũ waku nĩwe ũkũhotana ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso nĩwe ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe ũkũhotana riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ nĩwe ũkũhotana mawĩra-inĩ maitũ nĩwe ũkũhotana mĩciĩ-inĩ itũ nĩwe ũkũhotana biacara-inĩ citũ nĩwe ũkũhotana twanĩrĩra twoiga we nĩwe ũgũtũma maũndũ maitũ makinyanĩre ndanĩrĩra ndoiga nĩwe ũgũtũma maũndũ makwa makinyanĩre we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete ndambararia moko makwa mũthenya barigĩci itegũconoka na itegwĩtigĩra kĩrĩndĩ menyete we nĩwe Jehova we nĩwe Mũrungu wakwa
we niwe ndumba yakwa ya ihiga ritwa riaku rirogocwo nĩ thengio nĩ roho waku mũtheru Ngai nĩ thengio nĩ ũhoti waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku ritwa riaku rironeneha gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we nĩwe ũtũmaga arwaru mahone we nĩwe wohoraga arĩa mohetwo nĩwe ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ ritwa rĩaku rĩrogocwo ndagũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki mũrũguo aikarĩte mwena waku wa ũrĩo nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno igũrũ nĩ rĩaku na thĩ no yaku gũkũ tũkinyagithĩtie magũrũ nĩkuo magũrũ maku marĩ gĩturwa gĩaku nĩ kĩmenyekaga hinya waku nĩ ũmenyekaga gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ kĩmenyekaga nĩtwakwambararia mũno twoiga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Jehova we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga we nĩwe ihonokero ritũ nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio Ngai nĩ thengio ndũmba itũ ya ihiga nĩ thengio ũhotani witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twagwĩta ũhotani mũnene twagwĩta ũhotani witũ theria moko maya mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we wĩra wa moko maya ndũkareke ũhune moko maya ndũkareke maharaganie moko maya ndũkareke mahurunje Ngai ndũkareke mahurunje wĩra wa moko ma andũ aku nĩ ũkĩrĩirwo makerwo matiagĩrĩire gũkorwo makĩruta ndũkareke wĩra wa moko ma andũ aya ũhurunjwo nĩ ndamathia ndũkareke wĩra wa moko maya ũhurunjwo nĩ tũnua twa andũ amwe maragia ndeto itariĩte mĩcengi no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ndwĩconora wĩra wa moko maitũ ndwĩconora wĩra wa moko maitũ we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga mawĩra-inĩ maitũ nĩwe ũhoti witũ mũnene nĩwe hinya witũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete ndetiria andũ aya security njega makiumagara na makĩhũndũka ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara ndamatigithũkania na ikuũ ciothe ndamatigithũkania na mĩrimũ ya kuma kusimu ona rĩa thugundagĩrwo mawabici-inĩ ma andũ ona rĩa thugundagĩrwo festival-inĩ cia makanitha ĩgĩikĩria andũ aku Ngai aya matiĩnyitwo nĩyo aya matiĩnyitwo nĩ ikuũ aya matiĩnyitwo nĩ mũũro kana mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ we nĩwe twĩhokete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online arĩa makwendete na arĩa matwendete arĩa marĩ TV-inĩ arĩa makwendete na arĩa matwendete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Mũrungu witũ we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga nĩwe ũhotani witũ nĩwe ũtũmaga njĩra citũ ikinyanĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ maitũ makinyanĩre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nyita wega mũndũ wĩna maciaro ma mbere anyite wega na arute na hinya mũndũ wĩna igongona rĩa mũthemba wothe anyite na arute wega kei tũhoe Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mawĩra marĩa ũtũhete ũtwĩrĩte kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 67 kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ maku tũteithie kũhota kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku reke twĩyathage gũkĩra gwathagwo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyĩmbo karanja nĩgetha andũ marute sadaka na Ngai amũrathime njokerie Pastor Lucy Yeah.
Bwana Jerusalemu ilikora egyoka mutare woneka na kemoi kania thĩinĩ ũkagotigĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke tiga ndĩrona Jerusalemu yana mairia mwathi wakwa igĩrĩ kũhotheka na Roho Mũtheru nĩ anyumagĩrĩria ũmĩrĩria rũgendo rũya kwĩhũthĩra nĩguo na Jerusalemu ilikora egyoka na kemoi kania thĩinĩ ũkagotigĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke nginya kuongareaga matunda mamwe na maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ onakĩhana gĩcambio ndĩkariganĩra nĩguo na Jerusalemu ĩrĩkora egyoka na kemoi kania thĩinĩ ũkagotigĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke nĩguo na Jerusalemu ĩrĩkora egyoka na kemoi kania thĩinĩ ũkagotigĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahuruke Shangwe kwa Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yetatoiratana waerikana kwenda yamondo thaira tosiakwasanyona yesikajoria kaera kaera igaitane afya yetatoiratana waerikana kwenda yamondo thaira tosiakwasanyona yesikajoria kaera kaera igaitane afya
Yesu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Nitwagutia na twakwambararia muno we Ngai wihuritwo ni tha no kaihurwo ni utugi muingi twanyiha muno mbere ya nyarire ciaku Ngai tukimenya wega tutiagiriire muthamaki munene oni twaguthaitha ni undu wa ritwa riaku itheru na thakame yo itikire mutharabaini itikira kuringwo ni tha muthamaki ututhambie nigetha twitikirike niwe ri igongona riri muthamaki munene twarineana kuri we nirwetikirika kuna maitho-ini maku Ngai acio irathimo ciaku iria wikurukagia riria wakena irikana ngoro citu muthamaki ucihuriririe utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu ni twaguthaitha kugerera kigoco giki muthamaki wa thamaki aria mekuohetwo reke riu mohorwo aria arwaru muthamaki munene ni twauga ni twamahona thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi muthamaki munene we ni ukenagio ni kigoco na riria wakena we Ngai witu ndungiaga guikurukia irathimo ciaku muthamaki wa thamaki aria mekumite micii-ini yao amwe ni kuri matigire kwina maruo na meno moritu maingi no ni twakuria we waheanaga mana weru-ini Ngai waria mari muoyo we ni uheanaga kuria gutari Ngai witu ni utumaga kugie awa muthamaki kuria kugwite ni uhotaga gutira muthamaki ngoro citu cianoka cinamite no ni twaguthaitha we winamuraga ngoro kugerera igongona riri uretikira kuinamura ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ririkana kigongona giki giaku Ngai giki utuhete nigetha tukagukugocera kuona gugucokeria ngatho twahanda riri waku muthamaki mwega reke utugi waku uthamakage kuo reke favor yaku muthamaki munene korwo iguru rakio thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi hamwe na ndungata iria utuhete muthamaki munene Bishop John Gethire muthamaki wa thamaki we umuwi na maritwa make kuma nyinyi-ini wake we Ngai ni umuwi ni twamuhanda hari we Ngai uiguanagira tha muririkane no muihurireria utugi waku na witikire githima kiria wenjire thiini wake gitikanage kindu nigetha muthamaki munene riria ngoro citu iguka inyotie arugama mbere itu muthamaki munene aria matari na hinya aria kiugo makagia na hinya tondu we wi Ngai mwihokeku utugi waku niguo twahoya tha ciaku nicio tuoria wihokeku waku Ngai niguo twahoya utwarane hamwe na ithuĩ nginya riria turiumagara muthamaki munene twahoya favor yaku na utugi waku muthamaki iguru witu thiini wa ritwa ria Ngai tha Ngai Mũriũ na Roho Mutheru twahoya twakwihoka ona twagucokeria ngatho amen amen kaitukire na iguru turathime ndungata ya Ngai Bishop John Gethire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo mwendithirie imatuko maingi twakwendithiria miaka mingi ya thayo ya kirathimo na gikeno kia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen ndurirai Jesu witu ruhi amen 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 Ngai amurathime na mwike maundu mega na ma utugi Friday niguo muthenya munene muno kati ya mithenya iria kuma hindi iria kigongona gia Theophilus Church kiambiriirie kugiaga na monthly prayers first Friday o mweri nituonete uhoti wa Ngai tukona hinya wa Ngai tukona wega wa Ngai koguo ucio ni ukoragwo wi muthenya munene muno makiria na ihinda riri ni tondu iyo ni Friday ya mwanya ni ya igongona ria mwanya koguo ni ndirenyihia muno ngihoya gwitikirika ngihoera andu aria makoragwo mawira rutha muthenya ucio mweri 5 mweri wetandatu rekei tuhoe rutha tene rekei twi sacrifice onogo ni thiko iria citu tuigagirwo cia rifu
rekei tutinio tu rekei tuhoe rutha muthenya ucio tutikae kwaga igongona-inĩ rĩa mwanya no tuguthii na mbere tugithiana meharĩrĩria marĩa marĩ kuo. Ngai amũrathime mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu, Ngai amwende mũno makĩria. Rĩngĩ wanona nĩ tondũ nĩ gwatuĩka rĩngĩ nĩ kũrarutwo kona kanitha gũtirĩ andũ, mwĩhũrĩre irũhĩ mũrĩ a magegania, tondũ ona gũkĩrutagwo ona ciĩho na citarĩ ho no mũrathiĩ na mbere na gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ ũru, maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Ihinda rĩrĩ nĩgetha nengererie chairman na chairĩ ndĩmatwarithie hau hangĩ, ndĩrenyihia mũno ngĩkaribisha ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ guoko igũrũ, amen. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mũgeni ũngĩ guoko igũrũ, mũgeni ũngĩ. Rekei tũkinye makinya ma na mbere tũke tũgeithie kanitha, no twĩre marĩtwa maku na no tũgũkenera Ngai. Katika nyumba ya Bwana wakaribishwa, katika nyumba ya Bwana mbariki, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Amen. Mwathani agoco ringi kanitha njĩtagwo Faith Wakĩo kana nyina Maina, nyumĩte itũra rĩa Zimmerman na nĩndakena mũno nĩ gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na no nyende gũtuĩka ũmwe wanyu. Praise God. Yeah, kwa majina naitwa Julanda ama Mama Emmanuel, Mama Nathaniel, Mama Gift ama bibi ya Peter. Nimeokoka, namshukuru Mungu, na kutoka niingia kwa ile mlango nimeona different. Yeah. Mimi naenda kanisa ya DMC na huko Zimmerman, na mbarikiwe. Nikipata nafasi wakati mwingine nitakuja. Hii nyumba iko na neema na iko na neema na iko na neema. Amen. Isiende Charity. Nitege ni ugeni na ni amuhiriga wa mwena waku. Sasa Jesu anenehe, Jesu akoswo. Ngai tuhoe ni undu wa ndungata ici. Ngai mwega, Ngai mutura muoyo, ni twatea ritwa riaku, twakwambararia muno, twakwinyihiria na tuga ni wagiriire. Thank you muthamaki wa thamaki ni undu wa ndungata ici ciukite kigongona-ini giaku muthamaki, ni tondu baba mokite o kumatha uthiũ waku Jehova. Ni twagutia ni undu wao baba na twakwinyihiria muthamaki. Togo rogo shoro kumyona rote yo baba. Thank you muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa, ni tondu maria meri kwiriria Jehova urotungana na meriria magoro ciao muthamaki. Reke baba maume ha makiugaga ni monete uhotani waku, moime ha baba makiugaga ni thank you ni uria umekeire Jehova. Na tondu oyo na ndungata ino baba yauga ni gutuika umwe witu Jehova, muthamaki wa thamaki Jehova, ni twamwero kamtheini wa kigongona giaku Jehova, na nigetha tugwatanagire hamwe nake muthamaki mwega uritha kimuiguire maiguire tha muthamaki wa thamaki riumagario-ini riao na ihundukiro riao twika utheri wao baba, na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike maundu mega na ma utugi, moima mutigathie wajikoya guoko na iguru makuone, ni mukwaria rugama makuone. Amen. Uhoro ucio ni mukinyu, mutikirugame na iguru ndungata cia Ngai. Amen. Hallelujah. Rathima mundu, rathira mundu maundu mega turathimane, rathima mundu
rathira mundu maundu me turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega na kumenyere Jehova arotuma uthio wake na gukiria wega tirira githithi giake na tume ukiage na amen caria mũratongi na ũrore mũno ũrĩa ũrakũrathima wona maũndũ matiroka wega ũkamenya ati turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega rathima na Jehova ugiage amen tuthie kuri arata itu te turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega Jehova murathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu amen tue moko maitu na iguru Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu nyama cia mande na mugate na mai nyama cia Tuesday na mugate na mai nyama cia Wednesday na mugate na mai nyama cia Thursday na mugate na mai nyama cia Friday na mugate na mai nyama cia Saturday na mugate na mai cia Sunday tukaiyira amen Ngai amurathime amen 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 kwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu twakwendithiria nyama cia wa mande cia wa keri cia wa gatatu cia wa kana cia wa gatano cia Saturday Sunday ukaiyira guku amen Ngai amurathime na mweke maundu mega na ma utugi ni twarikania riu na akina yana inya umiririe ngoro uiyoretwanira mutheru ubore uira wa gaturume karwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtare
tarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie